Bye.
Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Tukwajia githomo gitu kia muthenya wa umuthi na koina rwimbo number 72 rulia rweru na rwimbo number 58 rulia rukuru. Ngai wakwa yene garaga muno Yeshorania uria usarie Bwana jata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ
iguru gatura magia retwareake nagenagio iwendani wake ngoro yakwa riu nigukuinira nĩũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ciugo citũ cia gũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ irauma ibuku rĩa Petro wa mbere 1:15 nginya 16 na ngũmũthomera na Gĩthũngũ. Instead, be holy in all that you do, just as God who called you to be holy. The scripture says, be holy because I am holy. Icio nĩcio ciugo citũ cia gũtũtongoria, reke itũhoe. Ithe witũ mwega na mũigua-tha nĩ twagũtĩa na twambararia kĩgongona gĩaku rũcinĩ rũrũ rwega na twaumbũra na tũnua twitũ atĩ wee wĩ Ngai mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũkena nĩ arĩa makwĩhokete mũthamaki wa thayũ. Na ithuĩ tuoka kĩgongona gĩaku mũthamaki wa thayũ, tũnyihĩte mũno mũthamaki wa thayũ, tũkĩenda gũtungatĩrwo nĩ wee nĩ tondũ wee wĩ Ngai wĩkaga, Ngai ugaga na Ngai ũhotaga. Nĩ tũkwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtwarane hamwe na ithuĩ, nĩ tũkwenda ũtwĩkĩre hinya mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ mothe tũgwĩka tũgĩkũinĩra, tũkĩhoya, tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku, mothe twakũnengera marehe ũgooci kũrĩ we. Nayo ngumo gũcokerere na kĩo kĩrathimo gĩkorwo kĩ hamwe na ithuĩ. Twerekereria moko-inĩ maku mũthamaki wa thayũ, nake Roho waku mũtheru ũrĩa arĩ mwarimũ atuĩke wa gũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe tũgwĩka twahoya, presence ciaku cionekane. Na ithuĩ tweneana ngoro citũ Ngai ituĩke cia gũkũgocithia, tũtuĩke kĩgongona kĩega mbere yaku kĩrĩa gĩkũrehe mũtararĩko mwega. Na nĩ tũgũkena na nĩ tũkuga Ngai wĩ hamwe na ithuĩ, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ twahoya thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo tũrahoya na tũgacokia ngatho. Amen. Over to praise team. Hallelujah. Oh, nyite na wako sikere agena tekue iramote wako Time
Thank you, our dear Father. Thank you, Father. Gutiri hana tawe. Twitware mbere ya Ngai na mahoya tukimenya ati we niwe uri mwene hinya, we niwe Ngai mwene otugi, we niwe Ngai mwene uhonania, we niwe Ngai mwene kweana hinya, ona kurekanira Mwathani ni worekanagira. Nikio tureoya kana gaka o umwe witu etware mbere yake, atware bururi thiini wa Ngai, atuike agutwara family thiini wa kigongona gia. We Ngai mwega, we Ngai mutugi. Thank you our Father. Gutiri ungi uhana tawe, hinya waku ni wakugegania. Tugwatanire hamwe. Awa muthingu thiini wa ritu ria Jesu, ni twoka hariwe kiroko kiega, twina ngatho ona turi na ukumio ni undu wa ritwa riaku. Ritwa riu riaku inene, ritwa rina hinya, ritwa rina utugi, ona ritwa Mwathani ritangihananio na maritwa maria mangi mothe. Twagiuka hariwe kiroko kiega, tugicokia ngatho ni undu wa ugima mwiri, ona ni undu wa gutuhe meciria maguka nyumba-ini yaku Mwathani, guguthaitha ona gukuhoya ona makiria wetia kuma kuri we Ithe witu, na nigetha utugaire thiini wa metha yaku Mwathani, ni gukorwo turi ithuiki Mwathani tutingihota, no uri hamwe na ithu Mwathani ni tutugika agutoria. Nikio twoka nyumba-ini yaku Mwathani mahinda-ini ma kiroko, tukiuga Mwathani tutiagiriire maitho-ini maku, turiehia Mwathani ona watwona thiini wa ciiko citu, thiini wa meciria maitu, thiini wa miaririe-ini itu, ona thiini wa guthiira no tuthiireire Mwathani ikiro Mwathani itangikugocithia Mwathani. Tugagithahia miri itu, tugagithahia tunua twitu, tugathahia ona makinya maitu Mwathani, no ni undu uri Ithe witu. Tha ciaku ni njigu Mwathani ona ihinda riri Ngai. Twagiuka ta kanitha Mwathani tukihera mehia maitu, tukihera mehia ma kanitha, tukihera mehia ma athuri ona atimia, tukihera mehia Mwathani ma ciana citu, ona tukihera mehia ma bururi Mwathani. Na no gikorwo Mwathani ni urakaritwo ni ithuĩ, tuiguire tha mahinda-ini ma kiroko. Jehova uri muigua tha, na niko turoria thakame ya gaturume Mwathani ituike ya gututheria Ithe witu mahinda-ini ma kiroko, na nigetha ungituika wa gututhikiriria no tutuike ya kugia ndudu nawe mahinda-ini ma Ngai, ati kigongona-ini giaku Mwathani kuu kumaga uteithio witu Mwathani, nikio turoka Mwathani twihehenjekete ngoro citu, na nigetha utuigue mahinda-ini ma kiroko. Ni twagucokeria ngatho Mwathani ni undu wa maria mothe utwikite kuma kuria tumire Mwathani ta family Mwathani. Ni turauga Mwathani twacokia ngatho family ya Presbyterian Mwathani, tukimenya ati Mwathani ni utwitite na ritana riaku Ngai, na nigetha tutuike ya kuhunjia ngumo yaku Mwathani. Turagiuka na ngatho Mwathani mahinda-ini ma Ngai ni undu ni utonekeire thiini wa family citu Jehova. Ni utuhete gia kuria, ugatuhe gia kunyua Mwathani, ona ugatuhe gia kwihumba, ona gutuhe Mwathani reciria riega guka thiini wa nyumba yaku mahinda-ini ma kiumia Mwathani. Turauga Mwathani rigwoete guoko gwaku Ngai. Ni kuri na ingi Mwathani matangimenya guka gucokeria ngatho, no we ni utuhete gikeno kiu Mwathani, ona ugatuhe uguoria ucio Mwathani, ati tugoka kumatha uthio waku Mwathani mahinda-ini ma Ngai. Turagi gucokeria ngatho ni undu wa gutuhe ugima ucio wa mwiri, gutuhe meciria macio mega, ona gutuhe utugi ucio Mwathani wa guka thiini wa nyumba yaku Ngai. Tukaririkana Mwathani kuri aingi thiini wa matura, ona thiini wa micii itu Mwathani, angi Mwathani matangihota kumenya uria gutarie ni gukorwo me thiini wa ndwari Jehova, ona amwe marugamirirwo ni family iria iciukite thiini wa giikaro giki Ngai, na nigetha maguorie ona magwete Jehova, na nigetha Mwathani utuike wa kumaiguira tha Ithe witu mahinda-ini ma Ngai. Acio mokite Mwathani ni undu wa family ciao Jehova, acio mokite ni undu wa ndwari ciao Jehova, acio mokite Mwathani umahe breakthrough thiini wa maria mothe mamakorete Jehova.
tuika wa kumaiguira tha mahinda-ini maya Ngai. Nituroka hari we ithe witu ni undu wa bururi witu Mwathani, tukimenya nginya hau kinyite Mwathani, tuonete guoko waku Ngai. Ngai uria uri ku Mwathani, niturauga Jehova gutiri ungi ungihota kuyuheana tiga ni we Mwathani, ni gukorwo ritwa riaku ni inene Mwathani, ritwa riu ria thayu Mwathani, ati we ni we muherani thayu wa tene na tene Mwathani. Thayu ucio niguo turoria thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa bururi uyu Ngai, makiria ituri ciothe cia bururi uyu ona thi yothe Mwathani, tukimenya ati Mwathani kuri maranyamarika ni kwaga thayu, kuri na haro ithe witu thiini wa micii, ona thiini wa mabururi, ona thiini wa icigo itiganite Mwathani, no ithuĩ nĩ ũtũhete thayũ ũcio Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgoci ithe witũ. Kũu gũtarĩ thayũ thĩinĩ wa bamĩrĩ, thĩinĩ wa icigo itiganĩte, ona thĩinĩ wa mabũrũri Ngai, reke ũngĩũka Jehova ũtuĩke wa gũthamaka ithe witũ. Twoka mbere yaku nĩ ũndũ wa ũtongoria wa bũrũri ũyũ Ngai. We are at a crossroad Jehova, tũtiramenya kũrĩa tũrathiĩ, no we nĩ ũramenya Mwathani bũrũri ũyũ kũrĩa ũthiĩte ithe witũ. Turakũria na tha ciaku Mwathani ũtuĩke wa gũtũhe ũtongoria waku, ũtuĩke wa gũtũhe Mwathani ũgĩ na ũmenyo Jehova, icio ciumaga na kũrĩ wa ithe witũ, na nĩgetha atongoria aitũ Mwathani matuĩke a gũkũrũmĩrĩra kũringana na uge waku Ngai. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ nĩ ũratwĩra atĩrĩ ũrĩ na wega ona ũrĩ na ũtugi igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Ngai, nĩ ũndũ nĩ ũtwendete ona nĩ ũtwamũrĩte ta bũrũri Jehova, na nĩgetha tũgũtungatĩre tũgwĩkenagie Mwathani, na nĩgetha ũrĩ igũrũ Mwathani ũkaugaga nĩ nyonete wega waku thĩinĩ wa andũ aku Ngai. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa marĩa ũratwĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai, na nĩkĩo tũrahoya Mwathani marĩa mothe marĩ na atongoria, marĩa mothe marĩ na citizens Jehova, reke matuĩke makũhinga ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mahinda-inĩ maya Mwathani nĩtuoka nĩ ũndũ wa kanitha waku Ngai, tukihoya Mwathani mahinda-inĩ maya Ngai, nĩ mahinda maritũ ithe witũ kũrĩ kanitha ona kũrĩ bũrũri ithe witũ. Nĩtũrahoya ithe witũ ũtũhe kũrũgama wega kanya-inĩ ithe witũ ga gũturia andũ Mwathani, ona gũkũhoya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ithe witũ. Reke tũtuĩke a kũgĩa na hinya ona kũgĩa na courage Mwathani ya kũhoera maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ wa bũrũri Jehova, makĩria thĩinĩ wa Presbyterian Jehova. Nĩtũrahoya tha ciaku ona tũrahoya gĩkeno gĩaku Ngai, atĩ tũtuĩke a kũheo ũgĩ na ũtaũku nĩwe, na nĩgetha tũkarũgama Mwathani wega na tũkarũgamia bũrũri thĩinĩ waku Ngai, na nĩgetha Jehova nawe ũgaikũrũka, nĩ ũndũ nĩ ũratũra mahinda-inĩ mothe Ngai. Irathimo ciaku nĩ nyingĩ ona nĩ nyingĩ kũrĩ arĩa magwĩtĩkĩtie ithe witũ. Nĩ wega Mwathani, nĩ ũndũ nĩ ũtwendete ona nĩ ũtwĩkaga wega ithe witũ. Ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ ũthagathagĩte Jehova ngumo yaku ona kiugo gĩaku gĩtuĩke gĩa kũhunja Jehova, ũrĩa ũthagathagĩte mahinda-inĩ maya Ngai. Nĩtũroria ũmũharĩrĩrie Jehova, na nĩgetha Mwathani akĩihũra kĩrĩa ũmũhete Jehova gĩkorwo kĩrĩ kĩu kiumanĩte na kũrĩ wa ithe witũ, na ithuĩ tũkiumaga thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani tuge nĩ tũkuonete Mwathani, tuge Mwathani nĩ tũrĩte ona nĩ tũnyuĩte Mwathani, ona nĩ ũtũtungatĩire thĩinĩ wa ngoro citũ, ũgatũtungatĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, ona ũgatũtungatĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ Mwathani. Nĩ wega Mwathani, nĩ ũndũ nĩ ũtũharĩrĩirie na ndũharagĩrĩria metha ĩtarĩ na arĩi Mwathani, na nĩkĩo tũroiga Mwathani ũrĩ mwega ona ũrĩ mwĩhokeku Ngai. Ona ihinda rĩrĩ Mwathani no tũraririkana thĩinĩ wa ceremony cia ũmũthĩ Ngai, kũrĩ maũndũ ma gwĩkwo ithe witũ, reke makorwo marĩ ma gũkũgocithia ithe witũ. O ũmwe witũ ũkũnyita kanya ithe witũ ga gũtungata, ga kũina, ga gũthathaiya Jehova, tuĩka wa kũikũrũkia irathimo ciaku kũrĩ ithuĩ Mwathani, nĩ ũndũ Mwathani nĩ ũrauga nĩ ũtũthurĩte, ona ũtũthurĩte o ũtũĩ ona tũtaĩũĩ ithuĩ ta andũ Jehova. Nĩ tũrakwambararia ona tũraũtũgĩria ithe witũ maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũramaiga hau harĩ we ithe witũ, tuĩka wa gũtũtwara ona gũtũtongoria nginya tũrĩkĩrĩria kĩrĩkĩrĩro kĩa ũmũthĩ. Tuona mũthenya warĩkia gũthira wega na maũndũ mathirĩrĩra wega Ngai, ngumo na ũgoci irogũcokerera ithe witũ, nĩ ũndũ twahoya wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Amen. Mbarikiwe. Jitaũkĩrĩra
na ndi muhonoku. Bwana Yesu asifiwe. Leo ngwenda kumuria na gitio utabrukia guoko gwaku mwena worio na womotho ugeithie mundu ucio ikaranitie nawe ni tondu kiugo kia Ngai kiratwira ati ni akomandaga blessings kuri andu manyitaniire. Twarikio guo ni tuguthie na mbere na gutungatirwo na uini na tukuina na this older tukwambiriria na church choir. Church choir riu ni mungirugamite haya tukiuma hau Macedonia imarumirire kumania hau praise team then tugie na mass choir na tutikage handu tukurugama tafadhali. Kwoguo guguthie church choir, Macedonia praise team and mass choir. Ngai amurathime tugithikiririe. Chakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Chakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. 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 Mwadhani agocwo. Siloam, Bwana asifiwe. Nazareth, Bwana asifiwe. When you are away, kwa ino ri ha mbere yanyu otera motigite mwatuhe mbeca Ngai ni atuhotithirie na riu tuna nyimbo 16 na cie YouTube-ine. When you are away, kwa ino ni yageire ritwa rieru ni abatithirio etagwo Blessed Voices Karatina PCEA Church Choir. Twe YouTube-ine mwathi ni mukona nyimbo citu, you subscribe, like and share. Nditigo nditiwega na nituguka kumucerera no nginya tuke turecia na citu. Magemirie dombe
Danieli nyondo wametekio wake agikeria Ngai wake regokothea ngoro yakwa nĩ ũrĩire marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba ona thũmbĩ yakwa no ngamĩkenera ngoro yakwa nĩ ũrĩire marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba ona thũmbĩ yakwa no ngamĩkenera Njorige engerare na inya nyugakena waheo muoyo nĩ Baba ona thũmbĩ yaku nĩũkamĩkenera ngoro yakwa nĩ ũrĩire marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba ona thũmbĩ yakwa no ngamĩkenera ngoro yakwa nĩ ũrĩire marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba ona thũmbĩ yakwa no ngamĩkenera thũmbĩ arĩrĩrio matu-inĩ aheanwo kũringana na ũtungata ũrĩa wothe gũtungata rĩ gũkũ thĩ ngoro yakwa nĩ ũrĩire marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba ona thũmbĩ yakwa no ngamĩkenera ngoro yakwa nĩ ũrĩire marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba ona thũmbĩ yakwa no ngamĩkenera ngoro yakwa nĩ ũrĩire marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria gũkũ thĩ ĩno nĩngakena ndaheo muoyo nĩ Baba ona thũmbĩ yakwa no ngamĩkenera Macedonia tafadhali.
praise team. aliomba anisiagasiage kama ngano, lakini Yesu aliomba mimi nisimame kwa wema wake. Adui aliitisha anisiagasiage tena anipepete kama ngano, lakini Yesu akasimama akaomba mimi nisimame kwa wema wake. Nimesimama kwa wema na neema yake, ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Mimi sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Nimesimama kwa wema na neema yake, ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Kitini cha enzi, Shetani alisema ni mchafu huyu hapa. Yesu akasimama akasema, ona, nimelipa gharama yake. Nilipokaribia kitini cha enzi, Shetani alisema ni mchafu huyu hapa. Yesu akasimama akasema, ona, nimelipa gharama yake. Nimesimama kwa wema na neema yake, ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Nimesimama kwa wema na neema yake, ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema
wema wake. Akasema nimeisha, sitaonekana tena kamwe. Yesu alipofika akaniita, akanipa uhai wake. Adui alinizika, akasema nimeisha, sitaonekana tena kamwe. Yesu alipofika akaniita, akanipa uhai wake. Nimesimama, nimesimama kwa neema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Oh, nimesimama kwa wema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Haleluya. Kanitha turugame tugoce Mwathani. Niagiriire kugocwo. Twambiririe na kuhura hicito. Ngai ore mwega, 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 sona koinera tondore mwega, Ngai ore mwega, sona kogasha tondore mwega, Ngai ore mwega, kwa baradia tondore mwega, Ngai ore mwega, sona koinera tondore mwega, Ngai ore mwega. Tondore mwega, Ngai ore mwega, kwa bararia tondore mwega, Ngai ore mwega, babore mwega, Ngai ore mwega, twokagukwira ni wega, twokagukwira ni wagiriire, twokagukwira
rugoci rwitũ. Haleluya. Rĩu nĩ hĩndĩ ya manĩrĩra na nĩ ngũria Elder Moshe oke atwanĩrĩre maũndũ marĩa meho. Mwathani agocwo. Ngai akumio kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe na no mwega ihinda rĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Mũche. So nĩ Mwathani na Mũhonokia wakwa. Menyereire akangitĩra akahe ngoro yakwa thayũ na gĩkeno gĩake. Rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ ndĩramũgoca na ngamwambararia. Nĩngwoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩre thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mũigua nĩ mũnyitĩtwo ũgeni. Nĩngwenda gũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake ũndeithie kũmũnyita ũgeni. Mwĩre karibu nyumbani ya baba. Nĩngũnyita ũgeni ageni othe arĩa matũgeneire akuma kũrĩa Siloamu, akuma Nazareth, ona ageni arĩa angĩ othe tũngĩkorwo nao twamanyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa Karatina PCA Church. Maigue nĩ manyitĩtwo ũgeni na maigue me harĩa hamagĩrĩire tũgĩtungatĩrwo nĩ Ngai witũ. Nĩngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ, onao nĩngũmenyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno. Maigue nĩ manyitĩtwo ũgeni na me harĩa hagĩrĩru kĩigua mũgambo wa Mwathani. Ngũnyita ũgeni mũtungatĩri witũ Reverend Wilson Maina, ona aigue mũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Ngai akũrathime na agwĩke wega gũthiĩ na mbere na gũtungata thĩinĩ wa parish ĩno. Ngai tũ appreciate mũtungatĩri witũ. Group on duty ĩrĩa gũtongoragia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ district ya Macedonia. Thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ nĩ tũrateithĩrĩrio nĩ elders wenzangu arĩa maumĩte kũndũ mwanya mwanya Nazareth na Siloamu, nĩ tondũ gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ joint nĩ ũndũ wa harambĩ ĩrĩa ĩ mbere itũ. Rekei tũ appreciate mũndũ wothe ũratungata mũthenya wa ũmũthĩ. Group on duty next Sunday nĩ Boys and Girls Brigade. Nĩ magakorwo makĩ-observe mũthenya wao Sunday ĩyo na nĩ maramũria na gĩtĩo mũkamatuga na indo cianyu nĩgetha wĩra wa Girls and Boys Brigade ũhote gũthiĩ na mbere. District fellowships, district citũ nacio igacemania ta ũũ. Mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom, magacemania Shalom Clouds thaa 11. Neema magacemania kwa Jane Wambui aikara gĩa Kairo thaa 11. Mũthenya wa Thursday twĩna district ya Macedonia magacemania kwa Esther Nyagũthiĩ Kĩama aikara harĩa Kĩrũgũya Junction magacemania thaa 10. Friday twĩna district ya Emmanuel mamenyerete gũcemanagia Thursday no this time magacemania Friday magacemania kwa Faith Kĩmarũ aikara opposite Mawasco 4:45 PM. Ebenezer nĩ kwa Jacqueline Njoki aikara gĩa Kairũ Nyanja Plot opposite Mukima Building second floor thaa 11. Ũtugi nĩ kwa Ann Kĩmari aikara Kĩrũgũya Junction. Members magacemania harĩa Sagana Stage nĩgetha matwarane hamwe thaa 10:30. Jerusalem magakorwo kanitha-inĩ thaa 10:30. Jordan onao magakorwo kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Baraka District nĩ kwa Josephine Mũrĩithi oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ wa Madefu aikara kũrĩa Grand Kago magacemania thaa 11 tigĩtie 15. Shunem magacemania kwa Mary Maina aikara harĩa Pakon na matigacemania mũthenya wa Friday, magacemania mũthenya wa Wednesday. Oguo nĩ Wednesday Shunem thaa 11 tigĩtie 15. Tumaini AP Chapel thaa 11. Bethlehem magacemania kwa Jude Nyambura kũrĩa gĩa Kairũ in the building ĩrĩa thĩinĩ wa police station thaa 11. Matangatho macio mangĩ nĩ tũgũkorwo na joint harambĩ
thĩinĩ wa service ĩno na nĩtũkũrio na gĩtĩo tondũ ithuothe tũrĩ ageni twetĩkĩre gũsupport wĩra ũcio wa Ngai thĩinĩ wa kanitha citũ Karatina, Siloam na Nazareth ihinda rĩu rĩakinya. Wedding band nĩ mũkwanĩrwo ũhiki wa mwanake na mũirĩtu. Nĩ mũkwanĩrwo na mũkamenyithio atĩ mwanake ũgwĩtwo Wilson Wahome Wangui, mwana wa Millicent Wangui kuma Gagati wa Chief John Muthee Gakuya, Nyeri County, nĩ ekwenda kũhikia mũirĩtu ũgwĩtwo Emily Njeri Gĩthĩnji, mwana wa Joseph Gĩthĩnji kuma Mwagowathĩ wa Chief William Mwangi, Nakuru County. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa arĩguo mũtugo wa ũkristiano kanitha-inĩ wa Kristo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra kĩgiria kĩu na gĩkĩro kĩhoto. Kwaga kĩgiria, andũ acio erĩ nĩ makahikithanio mweri 10 August 2024 mũthenya wa Jumamosi thaa 10 cia rũcinĩ PCA Ragati Church. Ũhoro ũyũ ũkwanĩrwo maita matatũ makanitha-inĩ guothe. Marũa maya macokio kũrĩ mũtungatĩri wa PCA Karatina Parish. Rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩro rĩa gatatũ. Ngai arorathima ndungata icio ciake cietereire kũhikithanio ũguo. Nĩ ndungata ya Ngai hamwe na inyuĩ. Signed Reverend Wilson Maina, Parish Minister. Nĩtũkũmenyithio atĩ Women's Guild nĩ megũcemania thutha wa service, megũcemania gũkũ kanitha-inĩ. JPRC onao nĩ megũcemania thutha wa service ĩno, megũcemania harĩa bus park. Ciana cia brigade nacio nĩ irorio icemanie thaa 8 nĩ ũndũ wa gwĩka practice. Nĩ gũgakorwo na all men prayer breakfast mũthenya wa mweri 10 Saturday nĩ weroka, na ĩgakorwo kũ kanitha-inĩ thaa 9:30 cia rũcinĩ. Twĩna appreciation kuma kũrĩ family ya Gathiros family. Nĩ maracokeria kanitha ngatho tondũ ũrĩa mũramasupport-ire rĩrĩa maratigĩtwo nĩ mami wao. Kauga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ma-appreciate kanitha na bahacha ya 5,000 shillings. Nĩ mũramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na album launch ya Anne Luisa, na nĩ aratwĩta ithuothe members nĩgetha tũgoka kũmũnyitĩrĩra thĩinĩ wa launch ĩyo. Ĩgakorwo Sunday mweri 18 August 2024 o gũkũ kanitha-inĩ thaa 8. Tũkũmenyithania ũhoro wa kũhurũka kwa retired Elder Robert Muraya Kabuge kuma Siloam Church, Karatina Parish. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere gũkũ kanitha-inĩ o thaa 10, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkwambĩrĩria thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Wednesday mweri 7 o gũkũ kanitha-inĩ, na service ĩyo ĩkanjĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ agacoka atwarwo ahurũke gwake mũciĩ Kĩũnyũ. Death announcement ĩngĩ ya Margaret Mũrugi Mũiga, nĩ nyina wa Mary Wangui Maina wa Shunem District, Pakoni area. Mathiko magakorwo mũthenya wa Friday mweri 9 ũrĩa kwao mũciĩ Mahiga Othaya. Hau nĩho tũgũkinya matangatho ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũrathime na atwĩke wega, na omereria acio matigĩtwo nĩ enda ao. Na no ngũmenyithania hanini ũhoro wa thĩinĩ wa Eagle service ĩrĩa tuma nayo. He mũndũ ũteire kĩbeti gĩake agĩũka kwamũkĩra metha-inĩ ya Mwathani. Kĩbeti gĩake gĩatuĩka gĩa gũthiĩ, na koguo nĩ mũrorio na gĩtĩo mũndũ etĩkĩre kũmenyera indo ciake. Menya ũcio mũriganĩtie nake nũ, nĩgetha ndũkae gũinũka ũtarĩ na kĩrĩa ũkire nakĩo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Appreciate our registrar for that. Hamwe na ũguo tũkwenda kũrũgamia athuri a kanitha na matũcereire. Tikĩrĩ kũrũgama.
na chair wa Nazareth na chair wa Siloam brothers step forward so that you may just say hi to the congregation. Bwana asifiwe. Jitagwo kirira na ni honokete. Tunaenda sala, tunaenda charity. Ugo nituwa tukite Elder Jane Mukuria, maybe with an apology. Thank you. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Jitagwo mutaithia Kristo ni mwathani. Mita Siloam. Tuna Elder Farishina, tuna Elder Dr. Lembeka, tuna Elder Jogu. Thank you. Mwathani arogocwo. Elder Michael niguhoya rugame. Hamwe na ithuĩ twĩna wabici ya session. Harĩa mwisho twĩna Elder Michael Kirira, niwe treasurer witũ wa parish, tumuhũrĩre karuheni. Twĩna Elder Catherine na wa Bugo, niwe our finance chair, atungataga Karura, karuheni. Then we have the elder pairing kuma Ragati, Elder Simon Githinji, karuheni. Asante. We also have the apology of our session clerk, Elder Leah Gitonga. She sends her greetings. She is away on personal business and we thank God. So tujisikie karibu sana. Ningeomba watu wa Nazareth wasimame mahali wako. Watu wa Nazareth wanaitangwa aje? Nazarethites. Watu wa Nazarene, the Nazarenes. Asante mwalimu. The Nazarenes, Karatina tusikaribisha hawa watu kwa makofi. Asanteni Nazarenes. Sasa mwalimu niambie Siloam. Siloam anaita. Watu wa Siloam tusimame. That's the congregation from Siloam. Tuwapigie makofi. Na watu wa Karatina hatutasema wasimame sababu wako tu nyumbani. Si ndio? We feel at home. We feel at the right place. May the Lord bless all of us as we continue to fellowship together. Thank you mutungatiri. Ni hinde ya kuhoera ciana. Na tugutongorio ni mutungatiri. Aciarire he ciana haha mbere. Riria Jesu agacoka agire manage na manage ndimo andu aria nakura magathera otajata iria yake warie noguo magagithakara manage make twana tutu mwendete mukuri ni inyue mwe manage make magathera otajata iria yake warie noguo magagithakara manage make. Aya, tutulie sasa watoto, mniangalie, kila mmoja niangalie. How are you? Aya, boys wote watoe kofia. Boys, na mtu asitupe. Si ndio? Aya. Ni tuborei uria twetikitie, ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na ngetikia roho. Waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kuo, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩndĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo moyo ũtagathĩ. Watoto tufunge macho tuweze kuomba.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba kwa wema wako na neema yako, jinsi ambavyo unawapenda watoto. Ni asanti Mungu, maana neno lako linasema wacheni watoto wadogo waje kwangu. Tunawaleta hawa, hata wale wachanga ambao bado wamebebwa na wazazi wao, na hata hawa wengine wakubwa ambao wanaweza kutembea na hata kwenda shuleni, tukiomba baraka zako juu ya kila mmoja wao. Walinde katika afya, waondolee magonjwa, waondolee kukosa, na ili wakaendelea kufurahia wema wako. Ni asanti Mungu, maana umekuwa na wao shuleni, hata wakati huu ambao wamefunga, wamekuja katika likizo. Tuomba ya kwamba wema wako na neema yako ikaendelea kufuatana na wao. Wape wakati wa kufurahia wanapoishi pamoja na familia zao. Wengine tunajua watasafiri, wataenda matembezi, tunaomba uwachunge na uwalinde. Na wale ambao wataendelea kukaa nyumbani na wazazi wao, pia tunawaombea mibaraka yako. Waponye ambao ni wagonjwa, wape furaha ambao hawana, na nguvu zako zizidi juu yao. Tunawaombea wazazi wao na hata waangalizi wao, kwamba Mungu utawabariki na utawatenda mema. Tuomba amani manyumbani. Tunaomba kubariki kazi za mikono ya wazazi wetu, na ili wapate mali ya kutupatia fedha, kutulipia mahali pa kuishi, na hata kutulipia shule. Mungu tunaomba ubariki our parents because you are good. Bariki pia wazazi wetu, wale ambao wako shuleni, na hata hawa wenye wanatufundisha huku church, uweze kuwatenda mema kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Tubariki sisi wote kama watoto, tuendelee kufurahia kwako. Tunapocheza usikubali tupate ajali yoyote. Tunaposoma utusaidie kushika ambayo tunafundishwa. Tunapoambiwa mambo na wazazi na hata wakubwa wetu, ukatupatia hali ya kutii kwa utukufu wa jina lako. Mungu Baba, kumbuka watoto wengine ambao wamekuwa wakubwa, wametoka kwetu manyumbani, wameenda makazini, na hata wengine wako na familia zao. Pia wao ukawabariki. Sote tubariki kwa neema yako. Bariki wazazi wote walio hapa, hata wale ambao wanaendelea kuomba ya kwamba uwabariki na watoto, wakumbuke Mwenyezi Mungu. Tuombea watoto ambao bado wamebebwa matumboni mwa mama zao, ambao hawajafika kuzaliwa, kwamba neema yako na wema wako utakuwa pamoja na hao wazazi. Wakati huu wa uzito wao, Mungu walinde, na nataka watakapofika wakati wa kujifungua, neema yako iwe juu yao na watoto wao kwa utukufu wa jina lako. Baraka zako ziwe na watoto wetu na ziwe nasi sote. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini. Sasa mwenye ako na kofia apelekee mama. Mama akikwambia uvae, uvae. Twana mugithie Sunday school murathimwo, na Ngai amwende, na ithuĩ no tumwendete muno makiria. Bwana asifiwe. Tunataka kuwa na ibada 3 zingine zimefuatana, kwa hivyo tunaomba mtuwie radhi na tugie na uhoro wa kiririria. Twina andu tugukorwo nao makiamukirwo. Twina andu mekwamukirwo thiini wa giathi kia irio cia Mwathani, na ni nguhoya our evangelist Elder Gashero atuthomere andu acio. Mwathani arogocwo kanitha. Jesu ni ahonoketie. Aya ngwita haha please, angikorwo ni unyitite mwana witikire kuneana nigetha uke wa mukirwo. Twina Faith Mwende wa Ita, Christine Kagai Mutebei, Monica Muthoni Mathenge, mungire haha acio thomete please, and you do quickly please. Joan Wabui Kamau, Jane Mubi Muriithi, Masi Nyambura Kanyi, Scholastica Waithira wa Maitha Maina, John Murimi wa Mwea, Rose Wagoi Gishuki, Marine Jerry wa Jira, Lydia Nyaguthie Irungu, Monica Maitha Kalori, Beatrice wa Ruguru Maina, Jure Mumbi Maina, Resho Jerry Jararuhi na Sheomith wa Jiku Kirira.
Muthi ni kwega kwina boy child. Songesha imkeka. Hey. Unajua siku hizi tunaweza fanya Kikuyu tufanyiwe occupy. Sasa wanasema wanataka English. Ati mwalimu gashero kuga gatia. Sini klasi yako imesema inataka English. Na kukikosa liturgy. Magadera otajata Magagithakara managi make otajata iriaya Nogomaga Yedakara Manage Make. Utondo tinyu muramukirwo ni aya mwitikire tuthome na githungu hanini nditiguo kuri mataraigua uguo ndirauga so mtuwie radhi kwa sasa tutaweka FM tutoke ilikuwa inaitwa nini SW na MW ile ilikuwa inashika KBC Kikuyu service shortwave tukiweka hiyo inapiga kelele. Our help is in the name of the Lord who made heaven and earth. Remember that from early childhood you have been familiar with the scriptures, which are the power to make you wise and to lead you to salvation through faith in Christ Jesus. If you confess from your lips that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Mmesikia hapo? Taka tuelewane kwanza tumeelewa chenye kimeendelea hapo. I will rise, I will go to my father and say to him, Father, I have sinned against heaven and before you. I'm no longer worthy to be called your son. Let us pray. Our God and our Father, we have sinned against you in thought and in word and deed. We have not loved you with our whole hearts. We have not loved our neighbors as ourselves. Have mercy upon us, we pray. Cleanse us from our sins and help us to overcome our faults. Through Jesus Christ, our Lord and Savior. May the Almighty God be merciful. May the Lord grant us pardon and remission from all our sins, time of amendment of life, and grace and comfort. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. We now confirm in the faith in which you are baptized into, and we would want to admit you into the Lord's Supper. Beloved in the Lord, in your baptism you are received into fellowship of Christ and sealed as members of the family and the household of God. You have now come of your own choice to ratify the solemn covenant then made on your behalf, to profess your faith in the Lord Jesus Christ and to consecrate yourself to faith and to receive the gifts which he is ready to bestow. Others of you have come that you may reaffirm the covenant that you made before God in your admission and seek the forgiveness of your sins and readmission into the Lord's table. I will ask those that have previously, wale ambao walikuwa nakula geathe, wa step one step behind. Kama wewe ni wagoshokio geathe, ukinye. If it's your first time to be confirmed, ubaki. If you are a first timer, ukue mbele. Hawa ni wale wagoshokio geathe. Hamjambo watu wagoshokio geathe.
You come to this congregation that we may welcome you into full fellowship of Jesus Christ, his people, and together we may worship and serve him all the days of our lives. Hear therefore the word of God concerning the gift of the Holy Spirit in the book of Ezekiel. A new heart I will give you, a new spirit I will put within you, and I will take out your heart of stone and give you a heart of flesh. I will put my spirit within you and cause you to walk in my laws and be careful to observe my ordinances. You shall dwell in the land which I gave your forefathers, and you shall be my people, and I will be your God. And in the letter of the Apostle Paul to the church in Rome, he writes, Brethren, we are debtors, not to the flesh, to live according to the flesh. For if you live according to the flesh, you will die. But if by the Spirit you will put to death the deeds of the body, you will live. For all who are led by the Spirit are the sons of God, and of course daughters. For we did not receive the spirit of slavery to fall back into fear, but you have received the spirit of being the children of God. When we cry, Father, it is the Spirit himself bearing witness with our spirit that we are the children of God. If the children, then we are heirs, heirs of God and fellow heirs with Christ, provided that we suffer with him in order that we may be glorified with him. You must now answer before the congregation and this church these questions I put to you. Ndenda kumwihitithia mbere ya Ngai na mbere ya kanitha na nguria ciũria ici na Gĩkũyũ na ndĩciũrie na Gĩthũngũ. Sawa sawa. In the power of Christ, do you renounce the pride and vanity of life and Satan and all his works? Yes? You say yes. If it's a no, you go and sit. Yes? Tũroria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa hinya ũrĩa ũkũheo nĩ Kristo rĩ, nĩ ũgũkana mwĩtĩo wa ũmũndũ na maũndũ mothe ma mwĩrĩ na mũtũrĩre ũrĩa mũũru na shaitani na mawĩra make na ũtũrĩre Kristo. Nĩ ũkwenda kũbatithio wĩtĩkĩtie wĩtĩkio ũrĩa twaũmbũra thĩinĩ wa wĩtĩkio wa atũmwo. Do you wish to be confirmed in this faith, which you are baptized and which we have now affirmed in the Apostles' Creed? Do you commit your life to Christ as your Savior and Lord, to trust him and to serve him faithfully to your life's end? Nĩ wamũkĩrĩte Kristo ta mũhonokia waku na mwathani waku, ũmwĩhokage na ũmũtungatagĩre na wĩhokeku mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Now that you have committed yourselves to the Lord, I commit you to him who is the great chief shepherd and who is able to keep you until he comes again. Nitaomba wazee wa kanisa wasimame sababu nataka kusema jambo. Elders wasimame. Now that you have confessed your faith in God through Christ our only Savior, and your desire to obey him and to serve him in faith and to be faithful to him all the days of your life, will you commit to this in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit? Tulia imaru, mpige magoti. Kanisa tusimame tuungane na wazee. And as you kneel, ningeomba mchukue nafasi, you take a moment of silence, that you pray that the Holy Spirit of God may be given to you, that the Holy Spirit of God may come upon you. Rekei tumahoere nigetha Ngai amahe roho wake mutheru o we wiki ũngĩhota kũmateithia gũtũũra mũtũũrĩre wa wĩhokeku. O God, our Heavenly Father, Father of our Lord Jesus Christ, we know that these are your children, they are not their own. Relying on your grace, they give themselves to you to be your children, to serve you faithfully all the days of your life. Almighty God, our Heavenly Father, who by holy baptism received these your children into your family,
We pray you to establish them in faith by your Holy Spirit, and to daily increase them in the manifold of your gifts of grace. May you give them your Holy Spirit, the spirit of wisdom and understanding, the spirit of counsel and might, the spirit of knowledge and the fear of the Lord. Keep them in your mercy unto life eternal. This is our prayer of faith through Christ our Lord and Savior. O Lord, may you strengthen these your servants with your heavenly grace, that they may continue to be yours forever and ever, and daily increase in your Holy Spirit until Christ comes to your everlasting kingdom. This is our prayer of faith in Jesus' name. Simameni kanisa, tuketi. Wazee wa kanisa wabaki wamesimama. My friends, tumesimama elders kwa niaba yenu. We, the members of this congregation, welcome you with joy as partners in the common life of the church. We pledge to you our friendship and prayers, that you may grow in the knowledge and the love of God and of Jesus Christ our Lord. Grant that we may all serve him here on earth in the unity of the Spirit, and come to perfect fellowship of the saints in heaven. And now, as a seal that you have been received into fellowship of the church, we will give you the right hand of fellowship. Remember that you are fellow citizens with the saints of the household of God. You are built upon the foundation of the apostles and the prophets, Jesus Christ himself be the cornerstone, in which you are also being built together for a dwelling of God. In the light of this, and now, on behalf of the CAC session, Karatina Parish, and of this congregation of Karatina, and now welcome you into the full membership of the church and invite you to the Lord's table. You are free to commune in the Lord's table and to participate in all ministries as the Lord would allow you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Daugaterere. Handu-ini ha kĩama gĩa kanitha gĩa CAC session ya Karatina, na kanitha wa PCA Karatina kuria muthomaga, nindamwamũkĩra na ndamũiyũkia mũtuĩke a kũrĩaga gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani na gũtungataga hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe ma kanitha ta ũrĩa Ngai angĩmũhotithia, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, na kanitha tuge amen. So sababu tuko wengi, sijui kama mtatusalimia sote, nitaomba elders wa Karatina waje wapokee watu wao. The others can sit. You'll shake our hands as you go and Ashero kadi zao ziko ready. The cards are ready. Mtatusalimia muende mketi, tutaita wale ambao watakuja baadaye, si ndio? Tukanyange juu ndio wakanyange hapa. Onesimus, we go. Elder Onesimus, turudi juu. Turudi juu. Morange tushuke igoro nigetha magere haha. Karibuni sana kwa ushirika.
tutakuwa na ubatizo wa watoto, na tutaomba wale watoto ambao wanabatizwa wakaribie pia. Wilson Jeraruhe Mugo, Julia Taria Gina Mugo, muya hapa tafadhali. Aviela Wabui, Jeremy Gathogoro Hugh, Kale Los Mudhoni, Jerry Blennan Gakere Wanyiri, Arois Mureithi Wanyiri, Bruce Amani Jenga, Aive Nyagodhie Dhombe, Asin Mwangi Maina, Silva Wajiko Wagocho, Davis Kariela Mulaya, Lemuel Kamau Kivoi, Peliz Mureithi Kivoi, Sonia Jerry Kivoi, Meshak Getonga Munene, Bravin Joseph Gatu, Shava Abigail Wabui, Jage Yasham Wadhodu Jage, Natasha Jerry Mushiri, Neil Wabui Mwangi, Levin James Hinga, Adiel Masharia Karengo, Victor Mwangi, Dylan Kanyuru Irungu. Sijui kama kuna mtoto mwingine alikuwa amejiandikisha na umesikia jina lako halikusomwa. Kunaye? Hakuna. Sawa sawa. You okay? Endwa wakwa, taigua iwega uhoro wa thakramenti ĩyo ya ũbatithio ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo aheire arutwo ake arĩkia kũriũka. Atanambata igũrũ oigire atĩrĩ, nakumbushwa husbands or fathers, whichever fits the description, those who are here, if your child is here and you know they are here, mtu asimame nyuma ya mtu wake. Kĩndũ kĩrĩa guka na anti mategwĩka mũtikoe mĩhĩtwa. Sawa sawa. If the vows belong to the parents, I know you are here to give morale. Lakini ni sawa. Endwa akwa,
taiguai uhoro wa thakramenti ĩno ya ũbatithio ta ũrĩa mwathani witũ Jesu Kristo aheire arutwo ake arĩkia kũriũka. Atanambata igũrũ oigire atĩrĩ, nĩhetwo wathani wothe igũrũ na thĩ, nĩ ũndũ ũcio thiĩ mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũnyita maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ, na atĩrĩrĩ, ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Mwathani witũ mũhonokia Jesu Kristo augire, ndakwĩra nama, mũndũ waga gũciarwo nĩ maaĩ no maaĩ, na ndangĩhota gũtonya ũthamaki wa igũrũ. Andũ magĩtwarĩra Jesu twana atũhutie, arutwo ake makĩmakania, nake Jesu ona ũguo akĩrakara akĩmera, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, mũtigatũgirie, amu ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩte tuo. Ngũmwĩra nama atĩrĩ, mũndũ o wothe ũtakamũkĩra ũthamaki wa Ngai takana ndagatonya guo ona atĩa. Agĩcoka agĩtũiyũkia moko-inĩ make, agĩtũrathima na agĩtũigĩrĩra moko. Thakramenti ĩno ya ũbatithio nĩyo ĩtũmenyithagia atĩ nĩ tũnyitithanĩtio na Kristo, tũkoherwo mehia maitũ nĩ ũndũ wa thakame yake, tũgaciarwo rĩngĩ na hinya wa Roho Mũtheru, tũgatuĩka ciana cia Ngai na tũkaheo muoyo ũrĩa ũtagathira. Ningĩ thakramenti ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa tũtonyagio kanitha-inĩ wa Kristo nayo, tũkarĩkanĩra nake atĩ tũgũtuĩka andũ ake, na tuo twana twitũ ona tũtangĩhota kũigua maũndũ macio tũtigirĩtio ũhoro ũyũ, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kũhĩtũkĩra mũtũmwo Petro mũthenya wa Pentecost, mwathani augĩte, mwĩrirei mũcoke mũbatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo o mũndũ nĩgetha muoherwo mehia manyu, nĩ mũkaheo Roho Mũtheru. Agĩcoka akĩmera ningĩ atĩrĩ, kĩĩranĩro kĩu nĩ inyuĩ mwĩrĩirwo o hamwe na ciana cianyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tondũ ũcio andũ arĩa mokaga kwamũrĩra Ngai twana twao thĩinĩ wa thakramenti nĩ magĩrĩirwo nĩ kumbũra maũndũ marĩa metĩkĩtie, toguo twaubũra thĩinĩ wa wĩtĩkio wa atũmwo, na mehĩte atĩ twana tũtũ twao nĩ tũrĩrutagwo maũndũ macio, tũkũrage tũgĩtaragwo wega nĩgetha tũrũmagĩrĩre Mwathani. Nĩ ngwenda kũria aciari a ciana iria irabatithio ciũria ici. Nĩ mũkuga nama atĩ nĩ mũrĩrutaga twana tũtũ ũhoro wa Ngai na mũikarage ta ũrĩa akristiano magĩrĩire nĩ gũikara, nĩgetha mũtuonagie mĩthiĩre ĩrĩa mĩega. Na nĩ tũrĩkanagĩra, waigua mwĩhĩtwa wa kũritũhĩra, ũgathiĩ ũguo kahora, ũgacoka gĩtĩ-inĩ gĩaku, na tutakuwa tu sawa, si ndio? Kisikia vao imekuwa ngumu, usijiforce. Nĩ ũkuga nama atĩ nĩ ũrĩhoyagĩra kana gaka gaku kana tũtũ twanyu, ona ũhoyage hamwe nako kana natuo, na rĩrĩa mwana ũcio akohĩga nĩ ũrĩkamũringĩrĩria na ũmũgucĩrĩrie atuĩke wa Mwathani kũna. Inyuĩ nĩ ngũhoya kanitha tũrũgame, na nĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda kuoya mwĩhĩtwa nĩ ũndũ wa ciana ici, waigua ndũkwenda kuoya wĩikare thĩ. Ndĩrenda tuoye mwĩhĩtwa nĩ ũndũ wa ciana ici na ciaku na cianyu na iria ingĩ itũraga gũkũ kwanyu. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, ĩka andũ arĩa angĩ ũrĩa ũngĩenda gwĩka atĩa. Akorwo nĩguo ũkuga ĩĩ nĩguo, Ngai arĩ mũndeithia. Tũkuga atĩa? Were ũrĩ kĩĩga gĩa kanitha wa Kristo rĩ, nĩ ũrĩikaraga wĩhokekete tondũ wa gwĩtwo gwaku, nĩguo atĩ twana tũtũ tũkũbatithio haha ũmũthĩ, ona tũrĩa tũngĩ tuothe tũikaraga gũkũ kwanyu, tũkũrage tũkĩmenyaga Jesu Kristo ona tũkĩmwendaga. Mwathani aromũrathima o hamwe na ciana ici. Mwathani arotũhe hinya ithuothe wa kũhingia mĩhĩtwa ĩyo twehĩta, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Ngai mwene hinya wothe, tondũ wa mũrũguo Jesu Kristo na Mwathani witũ, we ũcio watũheire thakramenti ĩno twagũthaitha atĩ ũrathime ũndũ ũyũ tũgwĩka rĩu,
turumireire uria atwathire nigetha undu uyu tugwika guku thi uwikire ruri rwaku kuu iguru. Ni twakurehera urathime miri ona ngoro ni undu wa kibatithio giki githeru, na wandikithie maritwa matuo thiini wa ibuku ria muoyo riria ria gaturume ka Ngai, no tume maritwa mature ho matari hindi magathengio. Witikire ati tondu wa kunyitithanio na Kristo thiini wa gukua gwake na kuriuka gwake, twana tutu tutikana tuike andu a gutungatira wihia, no tutuike twa gutungatagira we. Namo mai maya mamurire wira uyu mutheru ugite marutithio, na witikire twa guthaitha ati twana tuya tukubatithio namo tuture tunyitithanitio nawe hingo ciothe, tuikarage twi ciana ciaku njega ni undu wa Kristo mwathani witu. Amen. Tutabatiza watoto without any necessary order sababu tuko watoto I think 30 or 25. So leta huyo mwenye analia. Fafa, wa mwana. Haha niho gwenda kuheo space. Huyo anabatiza. Pigeni piga magoti. Ya Sham modani. Wow. Ya Sham wadho. Wow. Ajage. Ya Sham kuja. Kuja bas nani anachokoza. Jage. Keke na fiva. Yasham wathodu wajage nidakubatithia thiini wa ritwa ria Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru. Ndagwikira ruri rwa mutharaba, mwathani ni akwamukirite thiini wa ruru rwake, mwathani arokurathima, arogutira githithi giake na aturi akwendete. Amen. Kuja mami upiga magoti hapa juu. Kama usimame, simama tu. Kuja tu. Nitumaji tu hakuna kitu ya uchungu. Naitwa Abi nani? Abigail. Etago Abigail o? Abigail? Wabui? Wajage. Abigail Wabui wajage. Nidakubatithia thiini wa ritwa ria Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru. Mwathani ni akwamukirite thiini wa ruru rwake, mwathani arokurathima, arogutira githithi giake na aturi akwendete. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Meza simama. Abi. Kuja mama. Etawate. Aviel. Acha. Aviel. Aviel Wambui. Naanza kuniogopa mapema aje. Aviel Wambui. Nidakubatithia thiini wa ritwa ria Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru. Mwathani ni akwamukirite thiini wa ruru rwake, mwathani arokurathima, arogutirira githithi giake na aturi akwendete. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Unalia nini Talia? Asiana siokerio, asiana siokerio. Talia. Talia gema mugo. Nidakubatithia thiini wa ritwa ria Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru. Mwathani ni akwamukirite thiini wa ruru rwake. Mwathani arokurathima, arogutira githithi giake na aturi akwendete. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Wilson Jararuhi wa Mugo. Nidakubatithia thiini wa ritwa ria Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru.
Mwathani nĩ akwamũkĩrĩte thĩinĩ wa rũũru rwake. Mwathani arokũrathima, arogũtira gĩthithi gĩake na atũũre the Son and the Holy Spirit. Davis Kariara wa Muraya, nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, kanitha tuge. Mwathani nĩ akwamũkĩrĩte thĩinĩ wa rũũru rwake. Mwathani arokũrathima, arogũtira gĩthithi gĩake na atũũre akwendete. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Hataki stori zangu. Andũ arĩa mena hinya marũgame. Arĩa marĩ na hinya. Natasha Jerry wa Mũciri, nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, kanitha tuge. Mwathani nĩ akwamũkĩrĩte thĩinĩ wa rũũru rwake. Mwathani arokũrathima, arogũtira gĩthithi gĩake na atũũre akwendete. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, and the church said, Amen. Turudi nyuma kidogo. Tujipange tu, tusikue. Tujipange tu. Jeremy Gatoko. Jeremy, nani yako smart? Jeremy Gathogo Rohio, nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima, Mwathani arogũtira gĩthithi gĩake na atũũre akwendete. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Meshak Gitonga Munene. Meshak mambo. Meshak Gitonga wa Munene. I baptize you in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Mwathani nĩ akwamũkĩrĩte thĩinĩ wa rũũru rwake. Mwathani arokũrathima, Mwathani arogũtira gĩthithi gĩake na atũũre akwendete. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, and the church said, Dylan Kanyuru Wairogo, I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and the church says, Amen. The Lord has received you into his fold. The Lord bless you. The Lord shine his face upon you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
wakwa kwero ate waturia maru Asen Mwangi Maina nenda kubatithia thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru kanitha tuge. Mwathani arokũrathima, Mwathani akwamũkĩrĩte thiini wa rũũru rwake, arokũrathima, arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũũre akwendete. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Simameni. Mambo? Alois Mũrĩithi wa Wanyĩrĩ, nĩndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru kanitha tuge. Mwathani arokũrathima, Mwathani arogũtira gĩthithi gĩake, Mwathani nĩakwamũkĩrĩte thĩinĩ wa rũũru rwake, arotũũra akwendete. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Jump here. What's your name? Yeah? Brennan Gakere Brelan Gakere Wanyĩrĩ. Brelan Gakera Wanyĩrĩ, nĩndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru kanitha tuge. Mwathani nĩakwamũkĩrĩte thĩinĩ wa rũũru rwake, Mwathani arokũrathima, arogũtira gĩthithi gĩake na atũũre akwendete. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Jump back. Adrian Mashira. Adriel Mashira. Kareithi. Karego. Rorana gũkũ. Adriel Mashira Karengo. Nĩguo? Adriel Mashira wa Karengo, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani nĩakwamũkĩrĩte thĩinĩ wa rũũru rwake, Mwathani arokũrathima, Mwathani arogũtira gĩthithi gĩake na atũũre akwendete. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. You are now baptized. Okay? Nile, like the river. Nile Wambui. Wow. Gĩtigwo Mwangi. Mwangi no kũnyita tũkũbia we. Nile Wambui. Wa Mwangi. Nile Wambui wa Mwangi. Nĩndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima, Mwathani arogũtira gĩthithi gĩake na atũũre akwendete. Mwathani nĩakwamũkĩrĩte thĩinĩ wa rũũru rwake. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Asanteni. Naitwa nani? Mam. Haya mama, anaitwa nani huyu? Lemuel Kamau Kifoi. Niguo? Gai. Buka hivi ni kumwagilia maji kidogo. Angalia huku. Kidogo tu Lemuel Kamau Kifoi.
Lemuel Kamau Kiboi ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru kanitha tuge. Mwathani arokũrathima, Mwathani arogũtira gĩthithi gĩake na atũũre akwendete. Mwathani nĩ akwamũkĩrĩte thĩinĩ wa rũũru rwake. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Perez Mũrĩithi Kiboi nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima, Mwathani arogũtira gĩthithi gĩake na atũũre akwendete. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Wenye wamebatizwa tunaweza tafuta hizi viti za mbele tuketi, alafu tutawaita baadaye sababu ya tutoto kusumbua. Hey mama, unaitwa nani? Yeah? Sonia Njeri Kefoi, I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And the church says, Amen. The Lord has received you into his fold. May the Lord bless you. May the Lord shine his face upon you and bless you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Aive mambo mwathani karituhete aive nyagothie wa thumbe aive nyagothie thumbe. I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Lord has received you into his fold. May the Lord bless you. May the Lord cause his countenance to shine upon you. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Silva Wanjiko. Wajiko Wagosho. I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mwathani arokũrathima, Mwathani arogũtira gĩthithi gĩake na atũũre akwendete. Mwathani nĩ akwamũkĩrĩte thĩinĩ wa rũũru rwake. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Bravin Joseph Goto Mwangi nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani nĩ akwamũkĩrĩte thĩinĩ wa rũũru rwake. Mwathani arokũrathima, Mwathani arogũtira gĩthithi gĩake na atũũre akwendete. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kifake mkeka ingine, hii imekuwa chafu. Hiyo mkeka ingine. Vipi? Mambo? Uko poa? Nikumwagilie maji kidogo. Kidogo tu yako. Hii hata ni
Victor Mwagi wa Wachiko nĩndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Mwathani nĩakwamũkĩrĩte thĩinĩ wa rũũru rwake. Mwathani arokũrathima, arogũtira gĩthithi gĩake na atũrĩa kwendete. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and the church says, Amen. Sema amen hapo. Msiende mbali, watu wasiende mbali, sijamaliza na nyinyi. Bruce Amani Jenga nĩndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, kanitha tuge. Mwathani nĩakwamũkĩrĩte thĩinĩ wa rũũru rwake. Mwathani arokũrathima, arogũtira gĩthithi gĩake na atũrĩa kwendete. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kylie Rose Modoni nĩndakũbatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani nĩakwamũkĩrĩte thĩinĩ wa rũũru rwake. Mwathani arokũrathima, arogũtira gĩthithi gĩake na atũrĩa kwendete. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and the church said, finally. Levin James Higa, I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mwathani arokũrathima, Mwathani arogũtira gĩthithi gĩake na atũrĩa kwendete. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ, ona rĩa Roho Mũtheru, na ithuothe tuge. Finally. Rudini hapa sasa nyinyi wote. Gucheni. Haya, arĩa mabatithio macoke haha, please. Wenye wamebatiziwa watoto warudi hapa. Nilikuwa nimewapea break tu. No ngũhoya acio mahurahurahurũka na arĩa marugamĩte, rekei tuhoe. Mwenyezi Mungu mwenye rehema mingi, tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa vile ambavyo umewapokea hawa watoto katika kanisa lako takatifu. Tunakuomba ya kwamba uwasaidie kushika mambo mazuri ambao wamenunuliwa kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Na tunakusihi ya kwamba kama vile Bwana wetu Yesu Kristo amewapokea mikononi pake katika sakramenti hii ya ubatizo, pia na wao waishi wakiwa wamempokea Kristo, awe wakimjua kama mwokozi wao na wamtegemee katika maisha yao yote. Tunaomba ya kwamba hawa watoto wakae katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba, wapendwe na Mungu wanapoendelea kukua kama vile Yesu Kristo alivyopendwa na wewe Baba. Tuomba ya kwamba haya maneno na maungamo ambayo yamefanywa mbele zako na wazazi wao wasaidie kudumu kwako, na ili watakapokuwa wakubwa waweze kuyakiri mbele zako wao wenyewe. Mwenyezi Mungu Baba, tunakushukuru
pamoja na wazazi wa hawa watoto wao, wazazi wa hawa watoto, kwa vile ambavyo umefanya wabatizwe, twakusihi uwasaidie kuishi wakiwa watoto wa baraka katika nyumba zao. Wape nguvu ya kufanya maagano ambao wameyafanya mbele zako maisha yao yote. Wasaidie ewe Mungu, kama vile ambavyo uliwasaidia wakati walipozaliwa, wasaidie pia watakapokuwa wakiwalea. Twaomba uwape nyumbani ambako kumejawa na neema yako, nyumbani ambako kumejawa na amani yako, na baraka zako zote ziwe juu yao, na ili waweze kuwalea hawa watoto katika kumjua na kumuogopa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana, sote ambao tumebarikiwa sakramenti hii ya ubatizo, tuomba ya kwamba utusamehe makosa yetu yote na utukumbushe maungamo yetu ya ubatizo. Hili ni ombi letu la imani kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Riu twana tutu ni twatuo twa kanitha wa Kristo, na tukahoya ati twakura tukeyumburira maundu macio tumburirwo ni ene tuo. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Tupigie Bwana makofi wazazi wanapoketi. KDC 730Q imefunga njia. KDC 730Q. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Niturugame ina iguru tuine rwimbo ruria tuinaga maita maingĩ rwa mahoya Jesu we unyendete nĩ ngũrĩra harĩwe. Rekei turugame. Nĩ rwĩmbo namba 35 rũrĩa rwerũ na 26 rũrĩa rũkũrũ. Jesu we unyendete nĩ ngũrĩra harĩwe. kurongoreria ngwatanĩro ĩrĩa theru ya mwĩrĩ wa Kristo na thakame yake. Rekei twĩririkanie atĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũringagĩrĩria twambe twĩthuthurie. Tondũ ũcio rekei twĩthuthurie ngoro ithuĩ ene, tumenye kana twĩna rĩhia tũtaumbũrĩire Ngai kana tũtaumbũrĩire mũndũ ũrĩa tũngĩkorwo twĩhĩtie, kana twĩna ngoro ya kũrega kuohanĩra kana ũremi o wothe ũrĩa ũngĩthũkia ngwatanĩro ĩno tũkwenda kũgĩa nayo ithuĩ ene ona tũgĩe nayo na Ngai. Rekei tuoe ndagĩka ĩmwe tũikare thĩ twĩthuthurie ngoro citũ.
tutingienda gukuhiriria metha-ini yaku we mwathani uihuritwo ni tha tukihokaga uthingu witũ no tukwenda kwihoka tha ciaku nyingi iria itangigereka itikira gutuma turie mwiri wa mũrũguo mwene na tunyue thakame yake mũrĩre na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio ũrĩa ũngĩtũma tũtũranie thĩinĩ wake nake otaguo atũre thĩinĩ witũ. Ngai ithe witũ nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho rĩu twĩ haha mbere yaku tũkĩririkana atĩ Jesu Kristo nĩwe woigire twĩkage ũndũ ũyũ. Ngai ithe witũ ũtũiguagĩra tha na ũgatwenda, tũhe Roho waku mũtheru atũtongorie rĩu twĩgũcokeria ngatho. We Ngai wa tene na tene, we wagĩrĩire nĩ kũgocwo mahinda mothe ona kũndũ guothe. We nĩwe ũtũire kuuma tene hingo ĩyo ĩtarĩ kĩambĩrĩria. We nĩwe wombire igũrũ na thĩ na kĩrĩa gĩothe gĩkuo. Mĩũngũrũrio yothe igũrũ ĩtũũraga ĩkũgocaga ĩkĩanagĩrĩra kiugaga atĩrĩ gũtherarĩ gũtherarĩ gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita. Igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku. Ũrogocwo we Mwathani wa igũrũ mũno. Hosana igũrũ o igũrũ. Kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgũũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Hosana igũrũ o igũrũ. Ona ithuĩ ithe witũ arahũra ngoro citũ twagũthaitha tũkũgoce ona ithuĩ na ngoro yothe nĩ ũndũ wa mawĩra maku manene marĩa ũrutĩte, ningĩ nĩ ũndũ wa iheo ciaku njega iria ũtũũraga ũtũitũrũragĩra. Mbere ya iheo iria ingĩ ciothe twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũrũguo mwende mũno ũcio warutire nĩgetha andũ makũũrwo ũru-inĩ nĩwe. Tũgakũgoca nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake gũtheru agĩtuĩka mũndũ, ona mũtũũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ, mĩnyamaro yake ona gũkua kũrĩa tũkuĩrĩire, ona kũriũka gwake na ũhotani ũcio ahotire ũhoro wa mehia naguo na akĩhota gĩkuũ. Twakũgatha nĩ ũndũ wa kũheanwo kwa Roho Mũtheru, ona kwĩrĩrwo kũrĩa twĩrĩirwo atĩ Jesu nĩ agacoka rĩngĩ na riri. Tondũ wa maũndũ macio ithe witũ, na tondũ wa ũrĩa Jesu we mwene atwathire, nĩkĩo tũkwenda kuonania kĩririkania gĩake ũcio ũtũmĩte twamũkĩrwo nĩwe. Twagĩgũthaitha twĩnyihĩtie mũno, tũikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru, nacio iheo ici tũigĩte haha mbere yaku tũrathimĩre cio no twamũrĩre, nĩgetha mũgate ũyũ tũkwenyũra ũtuĩke wa kũgwatana mwĩrĩ wa Kristo harĩ ithuĩ, ona gĩkombe gĩkĩ tũkuoya gĩtuĩke gĩa kũgwatanĩra thakame ya Kristo. Tũkĩiyũkia indo ici tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wake tũkũrĩa na nĩ thakame yake tũkũnyua. Mũrĩre na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio, tũtũũre thĩinĩ wake tene na tene, nake otaguo atũũre thĩinĩ witũ, nake arogocagwo hamwe nawe ithe witũ na Roho Mũtheru rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Rĩu tũkwenda gwĩka ta ũguo Mwathani Jesu Kristo atuonirie na agĩtwatha, tondũ we ũtukũ ũcio akunyanĩirwo arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, oire mũgate akĩwenyũra akiuga kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkũneanwo nĩ tondũ wanyu, ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩrĩanagĩra, nĩgetha mũndirikanage. Ithuothe tuge kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu, kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu, kwĩna hinya monene wekuoherwo kwa mehia thakame-inĩ ya Jesu, woherwo kwa mehia thakame-inĩ ya Jesu, wekuoherwo kwa mehia thakame-inĩ ya Jesu, wekuoherwo kwa mehia, kwĩnotoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu, ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu, kwĩnotoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu, kwĩna ũtoria mũnene. Ningĩ ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio thĩinĩ wa thakame yakwa, kei mũnyue, ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩnyuanagĩra,
nigetha mũndirikanage na ithuothe tuge kwĩna thayũ mũnene thakame-inĩ ya Jesũ, thayũ mũnene thakame-inĩ ya Jesũ, kwĩna thayũ mũnene thakame-inĩ ya Jesũ, kwĩna thayũ mũnene na hinya wa shaitani nĩ mũhote nĩ Jesũ, na hinya wa shaitani nĩ mũhote nĩ Jesũ, na hinya wa shaitani nĩ mũhote nĩ Jesũ, arogoshwo Mwathani, na hinya wa shaitani nĩ mũhote nĩ Jesũ, na hinya wa shaitani nĩ mũhote nĩ Jesũ, na hinya wa shaitani nĩ mũhote nĩ Jesũ, arogoshwo Mwathani, na hinya wa shaitani nĩ mũhote nĩ Jesũ, na hinya wa shaitani nĩ mũhote nĩ Jesũ, na hinya wa rekei tũkuhĩrĩrie thĩinĩ wa metha ĩno ya Mwathani, ngoro citũ cihũrĩtwo nĩ wĩtĩkio, twamũkĩre thakramenti ĩno nĩgetha ngoro citũ ihorerio ona tũtuĩke a kũgocithia Ngai. twatoria nĩ tũkaina haleluya, As many twatoria nĩ tũkaina twatoria nĩ tũkaina haleluya, Let's use as many places as possible. Tudie kũndũ kũingĩ ũrĩa kwahoteka. Let's move, tusimame watu wa Mungu. Kwĩhoka wa thakame na ũthingu wa Mwathani, ngĩhoka rĩtwa rĩngĩ na ũrĩa mũhonokia witũ, one kwĩhoka wa thakame na ũthingu wa Mwathani, ngĩhoka rĩtwa rĩngĩ na ũrĩa mũhonokia witũ, nĩndĩandĩte igai-inĩ, haleluya, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, maĩ na matu manene nĩhokaga ngoga yake, rĩrĩa ngucagio nĩ ũru oyaga Jesũ ateithie, maĩ na matu manene nĩhokaga ngoga yake, rĩrĩa ngucagio nĩ ũru oyaga Jesũ ateithie, nĩndĩhandĩte igai-inĩ, haleluya, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, nĩndĩ
mwĩrĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake onende nagio meya mothe atũathakame yake nĩndĩ andĩte igai-inĩ nĩndĩ andĩte igai-inĩ haleluya kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati o Jesu nĩagoka gũkũ thĩ ayera arata ake akĩmatware igũrũ aikare mũciĩ wake o Jesu nĩagoka gũkũ thĩ ayera arata ake akĩmatware igũrũ aikare mũciĩ wake nĩndĩ andĩte igai-inĩ nĩndĩ andĩte igai-inĩ haleluya kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati nĩndĩ andĩte igai-inĩ nĩndĩ andĩte igai-inĩ haleluya kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati Jesu wanyendete nĩngũrĩra harĩwe rĩrĩa mbara ĩnene nowe wakũhonokia ina mbaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa itĩra muoyo wakwa wĩhitho wakwa nowe na mũrũ wakwa nowe ndikaingatwo harĩwe toya ũnjĩtĩkĩre niĩ nĩngwĩhokete nowe ũteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie thũ ciakwa wega wothe nĩ waku wahanĩri no waku mwathani ndanyiĩrwo tiyũria wega waku Jesu nakwamũkĩra werethima kĩa muoyo nerũnga thĩinĩ wakwa nginya tene na tene nĩ maĩ wĩhitho wakwa nowe na mũrũ wakwa nowe aya ndikaingatwo harĩwe toya ũnjĩtĩkĩre niĩ nĩngwĩhokete nowe ũteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie thũ ciakwa emaguta tawa-inĩ njakanage Ngai emaguta tawa-inĩ ndaoya emaguta tawa-inĩ njakanage nginya gũkĩe emaguta tawa-inĩ njakanage Ngai emaguta tawa-inĩ ndaoya emaguta tawa-inĩ njakanage nginya gũkĩe ũhe wendo ngoro-inĩ nyendanage niĩ ũhe wendo ngoro-inĩ ndaoya ũhe wendo ngoro-inĩ nyendanage njendage ngacoka gwakwa ũhe wendo ngoro-inĩ nyendanage
amukira ngatho ithe witũ nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno. Ĩtĩkĩra na ũtũme ũiguano witũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũnenehe gũkĩra ũrĩa ũkũiganĩte, ona ũiguano ũrĩa twĩnaguo na andũ aku a gũkũ thĩ, ona kanitha ũrĩa ũrĩkĩtie gũtorania ũcio wĩ kũu igũrũ. Amũkĩra ngatho ici twakũhe, naho harĩa tũtanahota gũkũgatha ũrĩa kwagĩrĩire ũtuohere nĩ ũndũ waho. Twakũhoya ũtũtuge na wega waku, tũtũũre tũiguanĩte nawe, tuongerere wĩtĩkio na wathĩkio na wendani gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩgetha tũgũtungatagĩre twĩna kwĩhokwo matukũ marĩa tũgũtũũra muoyo. Nĩ twakũrutĩra rĩngĩ haha kinya mĩĩrĩ itũ, maroho maitũ, ona mĩhothi ĩno tũigĩte haha mbere yaku ĩrĩ njĩra ya gũcokia ngatho, irutithagio wĩra nĩwe ta ũrĩa ũngĩenda ũtungata-inĩ ũmũtheru tuma naguo. Tũhananie na Jesũ Kristo mũhonokia witũ maũndũ-inĩ mothe, tũhe hinya wa kũhota magerio no tũkũrage ũũru-inĩ o wothe, tũũmĩrĩrie no twĩkĩre kĩo kĩnene gĩa kũhunjia ũhoro waku mwega. Na rũgendo rwitũ rwa gũkũ thĩ rwagithira, ũgatũtwara wĩra-inĩ ũngĩ ũrĩ bata makĩria, ũthamaki-inĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nake arogocagwo arwekĩrĩrwo hamwe nawe ithe witũ na Roho Mũtheru, rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Bwana Yesu asifiwe. Hau tukinyĩte kwete guoko kwa Ngai na nathiĩ na mbere gũtũtungatĩra na gũtwĩka wega. Na ingĩenda kũmũũria mũtigetigĩre kũnoga, mũreke tũnyitanĩre nginya mũico, nĩ tondũ Ngai nĩendaga ũhoro wa kũrĩkia wĩra ũrĩa ambĩrĩria no nginya arĩkie. Na rĩu tũgũthiĩ mathomo-inĩ, na rĩa ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma Thaburi 119 mũhari wa mbere nginya mũhari wa 10. Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma Petro wa mbere mũhari wa mbere mũhari wa 13 nginya 21. Athomi nĩ meũĩ. Mwathani aheo goci. Bwana asifiwe. Rĩtwa nĩ Beatrice Njeri na nĩ nyendete Mwathani tondũ wa kũhonokia, na nĩ ngũmũtwara ithoma rĩa mbere, Millennials well represented. Kai tũtwarane hamwe. Igũrũ nĩ kũmenerekia rĩmererekagia riri wa Mũrungu. Mũtambũrũko wa matu mairũ ũgakĩonania wĩra wa moko make. Mũthenya nĩ ũgakinyanĩra, mũthenya nĩ ũkinyagĩria mũthenya ũyũ ũngĩ ũhoro. Ũtukũ naguo ũgakinyĩria ũtukũ ũyũ ũngĩ ũmenyo. Ciugo gũtirĩ ona gũtirĩ mwario, mũgambo waku ti wa kũiguĩka. Mũhaka wakuo ũtambũrũkĩte mabũrũri-inĩ mothe, nĩ kwamba wambĩte hema kuo ya gũtũrwo nĩ riũa, narĩo no ta mũhikania akĩroka kuma thingira wake, rĩgakena ta njamba ĩkiumĩra kĩharo ĩimĩrĩte itĩna rĩayo. Kumĩra kwarĩo riumaga gĩturi kĩa matu-inĩ, nakuo gũthiũrũrũka kwarĩo rũkinyaga o ituri iria ingĩ ciakuo, na gũtirĩ kĩndũ gĩtakinyagĩria nĩ ũrugarĩ warĩo. Kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩkinyanĩru, gĩthondekaga roho wa mũndũ. Ũira wa Jehova nĩ mwĩhokeku, ũhigagia ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Ũhigagia ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Mataro ma Jehova nĩ merekereru, makenagia mũndũ ngoro. Watho wa Jehova nĩ mũkembu, wĩkagĩra maitho ũtheri. Gwĩtigĩra Jehova nĩ ũndũ mũtheru, ũtũũraga tene na tene. Matua ma Jehova no mama nĩ ma kĩhoto. 10 nĩ wakũrĩkia. Maũndũ macio nĩ ma kwĩrĩrwo kũrĩ thahabu. Maũndũ macio nĩ ma kwĩrirĩrio kũrĩ thahabu
ĩni ona thahabu nyingĩ njega me mũrĩo gũkĩra ũũkĩ o gwata mũruru wa magua-inĩ. God bless you. Bwana sifiwe. Somo la pili linatoka katika kitabu cha Petro wa kwanza, mstari wa kwanza, mlango wa kwanza 13 to 21. Nitasoma. Ninie Petro, mtumwa wa Yesu Kristo, ngũmwandĩkĩra marũa maya inyuĩ andũ arĩa athure mũtũire ũgeni-inĩ, mwaraganĩire mabũrũri ma Ponto na Galatia na Kappadokia na Asia na Bithunia 13 to 21. May I repeat? Tondo ũcio wĩhotore meciria-inĩ manyu na mũikarage mũterigĩtwo mũkĩrĩgagĩrĩra o kwĩrĩgĩrĩra wega wa Ngai ũrĩa mũkareherwo ĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo akaguũranĩrio. Tuĩkai ciana cia gwathĩka na mũtikahenanie na mũhianĩre wa ũrĩa mwatariĩ mbere rĩrĩa mwatũire mũtoĩ Ngai na mwathagwo nĩ merirĩria moru. 15. Ĩndĩ kuona atĩ ũrĩa wamwĩtire nĩ mũtheru, ona inyuĩ tuĩkai atheru mĩthiĩre-inĩ yanyu yothe, nĩ ũndũ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, no nginya mũtuĩke atheru nĩ ũndũ niĩ ndĩ mũtheru. 17. Na rĩrĩ, mwakorwo mũkayagĩra Ngai mũkĩmũtuaga ithe wanyu, o we ũtuagĩra o mũndũ kũringana na ciĩko ciake, ategũthurania rĩ, gĩikaragei mũmwĩtigĩrĩte hĩndĩ ĩno mũtũire mũrĩ agendi gũkũ thĩ. 18. Nĩ ũndũ nĩmũĩ atĩ rĩrĩa mwakũũrirwo mũtigane na mĩtũũrĩre yanyu ya tũhũ ĩrĩa mwatigĩirwo nĩ maithe manyu, ti indo ibuthaga ta betha na thahabu mwakũũrirwo nacio. 19. No nĩ thakame ya goro mũno ta ya gatũrũme gatarĩ na kaũgũ ona kana kĩmeni, na nĩyo thakame ya Kristo. Nake nĩwe wathirĩrwo o mbere thĩ ĩno ĩtanombwo, atĩ nĩwe ũgeka ũguo
na nĩ aguũranĩirio o ithirĩro-inĩ rĩa mainda maya nĩ ũndũ wanyu. 21 ya kũrĩkia. O inyuĩ mũtuĩkĩte agwĩtĩkia Ngai na ũndũ wake, o we Ngai ũrĩa wamũriũkirie oime kũrĩ 21. O inyuĩ mũtuĩkĩte agwĩtĩkia Ngai na ũndũ wake, o we Ngai ũrĩa wamũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ, akĩmwe riri, nĩgetha mũtũũre mwĩtĩkĩtie na mwĩrĩgĩrĩire o Ngai. Jediel Mĩokoka. Ngai arathime athomi acio aitũ matũthomera wega. Rĩu nĩ tũgũkĩra tũine rwĩmbo kuma tenzi za rohoni, tũkũina stanza ĩmwe na chorus. Ĩtĩkĩrai tũrũgame twĩharĩrĩrie ngoro citũ. Ndiyo dhamana Yesu wangu, hunipa furaha za mbingu, urithi wa wokovu wake, nimezawa kwa roho yangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Aria na ithuĩ Ngai ithe witũ, kiugo gĩaku gĩkĩhunjio ndagĩka icio nini. Aria na hinya waku wa matu-inĩ Ngai, kũringana na wendi waku, na nĩgetha o toguo ũratwĩra tũtuĩke athingu tondũ we wĩ mũthingu. Mwathani ũtũteithie gũtuĩka athingu mbere yaku kũna, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Marũa ma mbere kũrĩ kanitha, 1 Peter 15 verse chapter 1 verse 15 and 16 ĩrauga atĩrĩ: ĩndĩ kuona atĩ ũrĩa wamwĩtire nĩ mũtheru, ona inyuĩ tuĩkai atheru mĩthiĩre-inĩ yanyu yothe, nĩ ũndũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, no nginya mũtuĩke atheru nĩ ũndũ niĩ ndĩ mũtheru. Mwathani arogocwo. Rũcinĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ ndenda twĩcirie ũhoro wa gũtuĩka atheru in the few minutes that the Lord would allow us. Na nĩ wega twambe twĩcirie nĩ ũtheru ũrĩkũ tũrerwo tũtuĩke atheru. Ũhoro wa gũthera gũkũ ti ũhoro wa gwĩthamba, tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ twĩthambaga biũ na mũno mũthenya wa kiumia, ona tũgekĩraga matonyo marĩa twĩtaga Sunday best, na ti ũhoro wa gwĩthamba na maĩ. No mwandĩki ũgwĩtwo Petro nĩ aratarĩria wega mũno na hau kĩanda atĩ ithuĩ nĩ twahonokirio tũkĩrutwo maũndũ-inĩ marĩa matarĩ mega ma kũgocithia Ngai, na tũkĩingĩrio wega-inĩ wa Ngai. Na kwoguo nĩ kũringĩrĩrio atĩ mĩthiĩre itũ na mĩikarĩre itũ ĩkorwo ĩhanaine na Ngai na ĩkorwo ĩrĩ mĩthingu. Na kwoguo ũhoro ũyũ wa gũthera no ũkorwo wĩ mũhũthũ, korwo no gwĩthamba na maĩ na kwĩhumba nguo theru, no nĩ ũhoro mũritũ mũno, tondũ nĩ rĩtana rĩa kũhanana na Ngai. Na nĩkĩo Ngai arauga atĩ tondũ nĩ kwandĩkĩtwo Ngai nĩ mũthingu, Ngai nĩ mũtheru, na inyuĩ no kinya mũtuĩke atheru. It is a command. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo tũtuĩke atheru, maũndũ merĩ nĩ mekĩkaga. Ũndũ wa mbere nĩ kwĩrwo twĩamũre. We be set apart for God. Ta ũrĩa tugaga kanitha nĩ handũ hatheru, ti hatheru nĩ ũndũ wa kũrĩ ũndũ kanitha wĩkaga. Nyũmba ta ĩno ndĩrĩ muoyo na ndĩrĩ ũndũ wĩkaga, no tondũ nĩ yamũrĩtwo ĩkerwo tũtirĩrĩagĩra gũkũ, tũtirĩkomaga gũkũ, tũrĩũkaga gũkũ kũruta wĩra ũmwe tu wa ũgoci wa Ngai. Kanitha ũkamũrĩrwo Ngai. Na kwoguo na ithuĩ nĩ kũringĩrĩrio tũraringĩrĩrio na tũgathwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ mĩtũrĩre itũ
ta andũ a Ngai, ta Kristiano, twĩamũrĩre Ngai, that we need to set ourselves apart for God. Mwathani agocwo. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũrekĩka hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo tũtuĩke holy nĩ kũhanana na Ngai mĩtugo-inĩ itũ na mĩikarĩre itũ. Maũndũ marĩa Ngai ekaga, gĩthũngũ kĩmetaga the communicable attributes of God. Maũndũ marĩa ma Ngai tũngĩhota kũhanana nake nĩmo tũraringĩrĩrio tũtuĩke andũ athingu ũrĩa Ngai e mũthingu. Mehia matikoragwo thĩinĩ wa Ngai, and so to be straight, kwĩrwo tũtuĩke athingu nĩ kwĩrwo tũrerwo tũtigane na mĩtũrĩre ya mehia. Na reke ndĩmwĩre atĩ tũngĩrwo twandĩke a list of what it is to be holy and a list of what it is to be sinful. Maũndũ ma mehia nĩ maingĩ mũno tũĩ kuuga. Tũngĩandĩka na ihenya mũno, no ũngĩrwo wandĩke maũndũ ma ũthingu no wone ũkĩriaria. Na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ macio tũriariaga, maũndũ macio tũtahiũhaga gwĩka, nĩ wega twĩrute kũmeka. Tũhananage na Ngai. Ngai aragia ma, twĩrute kwaria ma. Ngai nĩ endanaga, twĩrute kwendana. Ngai nĩ ekaga maũndũ mega na ithuĩ twĩrute gwĩka maũndũ mega. Ngai nĩ mwĩhokeku, ona ithuĩ twĩrute gũtuĩka ehokeku maũndũ-inĩ maitũ mothe na maũndũ mangĩ maingĩ. Na nĩ wega thĩinĩ wa marũa maya ma mbere ma Petro mũrango wa kerĩ, ũngĩthoma verse 9 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no inyuĩ-rĩ mũrĩ rũruka rũthurĩtwo na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai ya nyũmba ya mũthamaki, ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũtheru, ona andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe, nĩgetha mũhunjanagĩrie mawega make we wamwĩtire, mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa wa magegania. Mwathani arogocwo. That we are a royal priesthood, a holy nation, God's special people, that we may declare his deeds. Twĩtĩtwo nĩ Ngai gũtũũra mũtũũrĩre ũronania ũngai. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tũtiĩtĩtwo nĩ Ngai gũka gũikara o ta andũ arĩa maikaraga na kũu nja. Twĩtĩtwo nĩ Ngai gũkorwo na mĩtũũrĩre mĩgarũrũku. Nĩ habatiĩ gũkorwo no taũku kana no tigithũkanu wa mũndũ ũrĩa wĩĩtanĩtie na Ngai na mũndũ ũrĩa ũteĩtanĩtie na Ngai. In fact, Jesu arauga, rekei ũtheri wanyu ũmũrĩke mbere ya andũ othe. Let your light shine before men, that they may praise your Father and honor him. Mũtũũrĩre witũ, nĩngwenda kuuga maũndũ maigana ũna na ihenya matatũ. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũngĩtũteithia gũikara na ũthingu, it is living with integrity. Living with integrity. Integrity nĩ wĩigĩrĩrĩki. Kũgĩa na mũtũũrĩre wa wĩigĩrĩrĩki. We mwenyewe wĩthurĩre atĩ nĩ ndĩkaga wega hĩndĩ ciothe, andũ meho na andũ matarĩ kĩ? Na andũ matarĩ ho. Nĩ ndĩkaga wega kana kwĩ mũndũ ũranjũria kana kwĩ mũndũ ũtarĩ njũragia. Nĩ ndĩkaga wega hĩndĩ ĩrĩa andũ maranyona na hĩndĩ ĩrĩa andũ mataranyona. Living with integrity. In fact, mũndũ ũmwe oigire, ũngĩenda kũmenya ũthingu waku, thima na maũndũ marĩa wĩkaga rĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũrakuona. Mũthenya wa kiumia ndũngĩkwĩra kana wĩ mũndũ ũrathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa mĩega. Mũthenya wa ngwatanĩro ndũngĩkwĩra kana wĩ mũndũ ũrathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa mĩega. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ wiki, hĩndĩ ĩrĩa wĩna andũ arĩa a hakuhĩ mũno nawe, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũngĩmenya ũthingu waku. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa tũngĩka nĩ to pursue purity, to pursue righteousness. Gũthingata ũthingu. Ũthingu nĩ ũthingatagwo. Ũthingu nĩ ũcaragio. Ũngĩkora we ndũrĩ mwĩhokeku, mũndũ nĩ eĩraga nĩ ngũtuĩka mwĩhokeku. Ũngĩkora we mũndũ mũhenania, mũndũ nĩ ekunyaga akeĩra ndigũcoka kũhenania. Ũkeĩra ũgatuĩka purposeful in pursuing righteousness. And thirdly is demonstrating kana showing the love of God to everyone. Ũngĩtua atĩ nĩ ũrĩ na wendo wa Ngai wonanagio atĩ ũrĩkaga maũndũ mothe nĩgetha ũgocithie Ngai. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Koguo nĩ twerana what is holiness is being set apart for God.
What is holiness? Is living out a life like that of God. How can we be holy? Nitweranate. It is by living with integrity, pursuing purity, and showing love. What happens? How then can we live? How then can we live? Paulo akiandikira kanitha wa Galatia in Galatians 5:22-23, na noguo twera andu aria mekwiyukagio muthenya wa umuthi meke, ona noguo tweka ciana twahoya tuheo roho mutheru. It is the role of the Holy Spirit of God. Riria twahonoka na riria twetikia Ngai, ni tuheagwo roho mutheru wa Ngai. Na ni wega tukane maheni maria twiragwo ati roho wa Ngai aheanagwo ni mundu. The Spirit of God is not a thing to be dished out by anyone, no matter who they are. The Spirit of God is God Himself, the triune God, Father, Son, and the Holy Spirit. Hederia twatuika ciana cia Ngai, Ngai we mwene ne ikurukaga agatua ati ni arituraga thiini witu, na kwoguo hederia twetikia ni wega kwirekereria kuri roho mutheru. Na nikio kiugo kia Ngai thiini wa Galatia 5 gitwiraga atiri ciarai maciaro maria maringaine na witikio wanyu, that we bear the fruits of the Holy Spirit. And we are given a few: holiness, love, joy, peace, kindness. Maciaro ma roho mutheru no kinya twerekereria hari Ngai. How do we live holy lives? Surrendering to the Holy Spirit. What is the importance of this? Why is it important for us to be holy? Paulo akiandika to Titus in Titus chapter 2 verse 11 na 12 aroiga atiriri, tondu tha cia Ngai nĩ iguũrĩirio thĩinĩ wa ũhonokio wa andũ othe, ũrĩa tũrutaga kuuga ca kana kuuga ca kũrĩ maũndũ ma thĩ no na merirĩria ma mwĩrĩ. Roho mutheru nĩwe ũtũteithagia hĩndĩ ĩrĩa twarutwo gũthinga, nĩ tũhotaga gũtigana na mehia. Na nĩ mehia rĩmwe mahanaga ta mũrimũ mũũru ũtathiraga. Paulo andĩkaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma akoiga atĩ ngoraga ngĩenda gwĩka wega, o hĩndĩ ĩrĩa ndĩrenda gwĩka wega ngekora ngĩka ũũru. Maũndũ marĩa ngoragwo thũire gwĩka nĩmo ndĩkoraga ngĩka. No hĩndĩ ĩrĩa twerekereria kũrĩ roho mutheru wa Ngai, the Spirit of God Himself, He is able to help us. Then what happens to our life? One, there is personal transformation. Mwathani nĩ acenjagia mũtũũrĩre wa mũndũ. Tarora mũndũ ũcio ũngĩmũriganĩtie. Mũrore tiga gwĩtigĩra, rora mũndũ ũrĩa mũriganĩtie. Mũndũ ũcio tiga nĩ Ngai, ndũngĩrĩ na thimũ yaku thaa ici. Mũndũ ũcio tiga nĩ Ngai angĩkomete mũtaro na gũkũ bara. Mũndũ ũcio ũrona ona ũyũ ũrũgamĩte haha mbere yanyu tiga nĩ Ngai angĩrĩ kĩndũ kĩũru mũno. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa roho wa Ngai aingĩra thĩinĩ witũ nĩ atũgarũraga. Number 2, hĩndĩ ĩrĩa Mwathani aingĩra thĩinĩ witũ na atũteithia gũikara mũtũũrĩre wa ũthingu, tũtuĩkaga aira a Kristo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo, na nĩho ndĩrenda kũrĩkĩria, ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 5 kamuhari ga 16 karauga atĩrĩrĩ, na I had alluded to that, but let me read. Mathayo rauga atĩrĩrĩ, o ũguo noguo na inyuĩ rekei ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ nĩguo mone ciĩko cianyu njega na magoce ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Mwathani agocwo. Ciĩko citũ ti cia gũtũma twendwo nĩ andũ. Ciĩko citũ ti cia gũtũma twĩgocithie tũkĩrwo ũrĩa tũrĩega. Ciĩko citũ nĩ cia kũgocithia Ngai. Wĩyũragia atĩrĩrĩ, a very simple test for holiness. Ũndũ ũyũ ndĩreka rĩ, nĩ ũrakenia Ngai? No wĩke maũndũ ma gũkenia jeshi? No wĩke maũndũ ma gũkenia andũ? No ũcio tiguo ũthingu. Ũthingu nĩ gũkenia Ngai. Na mũini wa rwĩmbo arainire rwĩmbo aroiga, wĩtagwo Jane Muthoni, kwĩ maũndũ merĩ itekaga atĩa?
itohotanagiria gukenia u gukenia andu na gukenia Ngai ndihotanagiria. Ngai arotuteithia kumukenagia miturire itu ikenagie Ngai. Ke ituhoe. Turathime Ngai ithe witu, nitui uthingu waku ni mwarie tutingihota gutaukwo, na riria uratwita tutuike athingu Ngai tukamenya ati thiini witu gutire wega wothe, no ni thengio ni tondu riria watuheire muruguo Jesu Kristo twarugama mbere yaku ugaga turi athingu. No ni thengio Ngai ni tondu no uthiaga na mbere na gutwikira roho waku mutheru agatugarura agatuhananagia na muruguo Jesu Kristo. Turaikara mahinda andu marenda kwendwo, andu marenda gukenia andu aria angi, no ihoya ritu Ngai ni ati ututeithie gugukenia we. Meciria maitu, cieko citu, meikaranirie itu, utungata witu urotwika igongona ri muoyo o riria ithingu ringikugocithia, ni undu wa Jesu mwathani na muhonokia witu. Amen. Thengio muno mutungatiri witu ni gutuhe kiugo kiu kia uthingu. Ni ma nitwaririkanio ati uthingu ni amuri tukoragwo tuhetwo ni Ngai. Kuoguo Ngai ndaraguthaitha ukorwo wi muthingu, arenda ukorwo wi muthingu, na hatiri undu wa keri wa kuma guthinga. Agacoka agatwira ati tikuria when and where and what, arenda ukorwo wi muthingu always. Ngai arotuteithia. Nake muini wa rwimbo arauga tinie nduraga ni Kristo ria we thiini wakwa, ni tondu twagarurwo ni Kristo tutikoragwo turi uria tukoretwo twagirirwo gukorwo, tukoragwo tugaruritwo tugaikara twi thiini wa Mwathani. Ngai aturathime. Thengio muno. Reke ituhurire mutungatiri witu ruhi rwega. Ndi twakena mutungatiri witu ni gutuhunjiria. Riu ni hindi ya kuruta iheo, na ni nguria ciamani arugame atu brief na uria tukuheana iheo citu. Kuoguo chairman tafadhali. Thank you. Deacons makanitha maitu kai ha mbere, Deacon wa Nazareth, Deacon za kudu witu Siloam na Deacon za Karati na mwena uyu, so that toido icio ni mugiukite treasurer matogoretie about 3 Madhan Mathiagu, so let's be very quick about it. Basket ni make Simon Kyuke Dikiro Siloam, Negera Treasurer Siloam. Treasurer Siloam, small pale is there in the middle. Kindly, Mase, wabogothi hare Masere. Then tukore iheo cia citu haha turehe na arua, na still ni undu wa mahida kuhonokia mahida ona tithe ona ni uke. Members Sakarati nemeke tithe ni shanyi box ine citu. Members yagi tukire tithe in the baskets, in the respective baskets. Nedo doshi oreke na arua. Now please matohe reboto ikoguo na ntugi ukite reu 1 2 3 go. Mohodhi rehi mohodhi de mogedi na reu de mogedi dorete amatwine ne orwe bono deraina Mugo shalamo nokia narwe bona deraina Mugo shalamo nokia todo negaotana inya wate oba munene waita ojitete waita onyitete era godigete
getoria dera modi getoria dera modi watu nisedi akejera moyo ni wa ukaeana munyadi akejera moyo ni wa ukaeana Thank you, deacons. Iga ishodo haria. Then treasurer wa Nazareth na Siloam mutigo hau. From here to ika fundraising tutogere tunela muteithia na shothi guthike undu ni kemwe for all of us, all the three churches. Contribution share harabe guthi in one basket. Tudintugite oliana chairman oyo na chairman oshoge na hani tutugite togashira na mutugatire hamwe olia togo share the contributions. Atrisha wa gukuni kwadorani ciondo cia Mwathani agoshwo. Bwana asifiwe sana. Tugwikana ihenya undu uyu. Twikana ndagika 10 tuko tureketie. Koguo indo irio harereirie cia kurehe nendo au support harambe ko harereirie. Na tukwambirira tuweta eroda wa Nazareth ndiria macokaniririe mabe arehe na makona ageni mamufuate niguo nao members mamufuate mabe marehe eroda ndiria mukoretwo mugicokaniriria ciige go support harambe o muthenya wa muthi nao members ya Nazareth mwiharagirie alona katate hareirie Wichane hede arefanga ho ni muku Nazareth ni mahotete gucokaniriria 300,000 mahorirwo ruhi members yothe ya Nazareth ni moke na makome na ageni moke kuringana uria murabangire Nazareth turugame tuke haithuothe na Nazareth muongerere mbeca cianyu tuharakishe nĩ ũndũ wa mathaa na andũ meharagĩrie o andũ nginya karati na mwĩharagĩrie mũke mu support indo cianyu na Siloam tumahũrĩre rũhĩ magĩũka tuharakishe andũ a Nazareth Nazareth haria angi matigarite kana mwarekia harakisha na wandu wa Siloam meharagirie Okay, mwathani agoshwo na Siloam nimakoretwo mekite harambe na effort Sunday tondu wa muthenya uyu
nĩ mahotete kũngania milioni 1 na ngiri 87 na magana 203. Kumania na hau nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũrĩa tũgũkorwo tũrĩ ageni, na nĩ wega kuga hĩndĩ ĩyo wĩna mĩhũmũ ya muoyo ũkaruta wĩra wa Ngai, tondũ andũ nĩ maugire manjie kũruta mbia makĩigaga, na nĩ wega kwambĩrĩra atĩ our senior citizen the late Elder nĩwe warĩ wa mbere kũruta, na twĩna gaciripu gake ka ngiri 5, na nĩ ciongererwo ngiri 1 nĩguo ndĩrerwo nĩ wa treasurer, na harĩ andũ angĩ matũma mbeca ciao haha, nĩ wega gũcigweta. Harĩ na Lucy Muchina ngiri na magana 2, harĩ na Jacinta ngari magana 5, Jacqueline Njeri 5, Jene Jogu ngiri na Nancy Wanjiru magana 5. Mahũrĩrwo rũhĩ. Andũ arĩa angĩ tũkĩrĩkanĩra atĩ nĩ tũgakorwo tũrĩ ageni nĩ moke nĩguo tũrehe kĩrĩa twekire tũcoke tuongererwo nĩ members. Gaka nĩ gaciripu gakwa karĩ haha kena ngiri 5. Mũndũ twarĩkanĩra kwa arĩ mũgeni hena ndagĩtarĩ ngiri 20 ahũrĩrwo rũhĩ. Harĩ na chairman wa development ngiri 5 ahũrĩrwo rũhĩ. Ngiri 5 nĩ agũtũma nĩguo uga thimũ-inĩ. Ngiri 2 kuma kwĩ Elder, na hena mũmemba wĩtagwo Masenya gũthiĩ ngiri 1. Memba cia Siloam ũkĩrai mũke mongerere mbeca icio. Memba a Siloam tuharakishe tũke ihenya nĩ ũndũ wa mathaa, na andũ a Karatina meharagĩrie. Kai mwĩkĩrĩte ciondo-inĩ ndikũgweta andũ a mathaa. 500 nĩ ikia thimũ-inĩ, 1000 nĩ ikia kĩrai hau kĩondo-inĩ. Tuharakishe. Mahũrĩrwo rũhĩ andũ a Siloam. Cio augaikĩtie thimũ-inĩ. Thank you. Ngwenda gwĩta treasurer wa Karatina na chairman wa Karatina akĩarehe indo iria monganĩtie. Treasurer wa Karatina woe kĩondo. Chairman nĩ arehe contribution ya ngiri 65. Kamwena ũyũ andũ a Karatina, you are the host. Kirai moke rehe indo. Elder nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Tuharakishe kũrehe indo. Mahũrĩrwo rũhĩ makĩrehe. Members cia Karatina na inyuĩ twetereire nĩguo tũrĩkĩrio na kĩrathimo. Mahũrĩrwo magĩũka, mahũrĩrwo rũhĩ magĩũka. Peniel District Elder nĩ atũmĩte ngiri 5 irĩ haha nĩ ciakinya kuma Peniel District. Mahũrĩrwo rũhĩ. Nĩ kũmenya kũrĩa mwana ngũra tũcio kwa ikaurũnjũka mĩena yothe. Ndĩrerwo mũndũ wĩna cio thimũ-inĩ atũme paybill ya kanitha. Kwenye nĩ kuonanio screen-inĩ paybill ya Karatina. Ĩkĩrwo thĩinĩ wa screen nĩguo andũ mone mũndũ nacio thimũ-inĩ. Harĩ mũndũ ũngĩ watigara. Harakisha. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega tondũ wa ũheani wanyu. Akĩrĩrie kũmwĩka maũndũ ma ũtugi. God bless you. Session office. Nĩ mũtungatĩri nĩ mũgeni. Ngiri 14 atĩiganwo nĩ andũ othe irĩ haha.
Ndacikira kiondo-ini kia Nazareth. Na 500 marehwo ni our pairing. Ndacikio kiondo-ini kia Nazareth. Hari mundu ungi watigara? Finance chair. Nake nĩ arehe 1,000 na gĩciĩkĩrwo kĩondo-inĩ kĩa Nazareth nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. He mũndũ ũngĩ watigara kũu mũgeni ũgũkĩte tu wa Karatina, tu wa Nazareth na tu wa Siloam. Nĩ mweke wake ũyũ. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Anyone with a tithe? Tusimame tuombe basi. Deacons, we also want to say thank you to all of you for supporting our 3 congregations. Na no turahoya mundu ageinuka muciaririo ni Ngai how to support our 3 congregation and their projects. Feel free even to offer yourself in any other way. Thank you for your patience, which now almost going to 2:30. At 3 we shall have the fellowship to comfort and to condole with the family. Nitugona mashakaya tha kenda. Koguo ithuothe nĩ tũratuĩka welcomed. Ngai wa muoyo wa mũrathime nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria wanyu na thiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Rekei tũhoe. Ithe witũ twarehe iheo citũ mbere yaku, mĩhothi icunjĩ cia 10 ona contributions citũ nĩ ũndũ wa continuity na development ya makanitha maitũ matatũ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ tũĩ we no ũhote kwĩyakĩra. You can say and the word can be. And even what has happened today, it is you who has said and it has happened. We want to glorify you and to honor you. Turekere Ngai kuria twanatira maitho maitu kuria andu angi, maritwa manene, andu anene. Tuteithie kuririkanaga ati uteithio witu umaga kuri Jehova, uria wombire iguru na thi. Na ni tui we ndutiraga, we nduconoraga na we ndwagaga. Mwathani ni we twatigira. Ati Nazareth kiwanja nĩ gĩkũgũrĩka na nĩ gũgakwo kanitha mũthaka wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ona Siloam nĩ mekũhota kũrĩkia maũndũ mao, ona make kanitha mũthaka wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ona gũkũ Karatina Ngai projects ciao no ikũrũgama, and even in Karura and Ragati. Na Ngai witũ tũririkanagie that we should not lift our eyes to the hills, but we should lift our eyes to Jehovah, the maker of heaven and earth, the owner of cattle on 1,000 hills, to whom gold and silver belongs. And we thank you for what you've given us today. We know that you provide all that is needed. Na to kanitha-ini, ona gwitũ mĩciĩ Ngai nĩ tũĩ nĩ ũgũtũrathima. Ũrathime mawĩra maitũ, ũrathime ciĩbarũa citũ, ũtũhe mawĩra, ũtũkũmĩre memenyi, na ũtũteithie kũgocithia rĩĩtwa rĩaku. The desire of our hearts is to honor you, is to glorify you. Give us reasons, O God. Rathima ndungata ici ciaku igĩcoka gũthiĩ kiumia kĩerũ. Mwathani o marathime no meke wega. Nĩ kũrĩ andũ makuĩrĩirwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ, magatigwo nĩ aciari ao na endwa ao. Na Ngai nĩ tũkũmaiga moko-inĩ maku marĩa marĩ hinya. That as they continue to plan, to mourn, and to fellowship together, kĩrathimo gĩaku kĩrogĩa kũrĩo. Nĩ kũrĩ andũ marathimĩkĩte na njĩra nyingĩ na cia magegania. Ngumo riri na ũgoci irogĩa kũrĩ we, no tũteithie tũtikanaume gwaku Ngai. Gĩtũrathime no twĩke wega nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo. Na nĩgetha mũtũre mwendete Ngai onake mũrũwe Jesũ Kristo. Mwathani aromũrathima. Mwathani aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũre amwendete. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe na inyuĩ na family cianyu. Mwathani arorathima mĩciĩ yanyu, arorathima mawĩra marĩa mwĩnogagia namo, ona gĩthomo kĩanyu na gĩa ciana cianyu kĩrorathimwo. Na tondũ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirĩ kĩeha, Mwathani aromũiga mũrĩ agima ngoro mwĩrĩ ona meciria. Aromũingatĩra thĩna,
aromuhe bũthi wa irio ona bũthi wa ũgima wa mwĩrĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩromũteithia ona gĩtũteithie ithuothe gũtũũra tũrĩ athingu tondũ we Ngai nĩ mũthingu. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai witũ gĩthiĩ na inyuĩ na gĩtũũre na inyuĩ kuuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Amen. Rĩu nĩ twakinya mũico wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ atũrathimĩte na agakorwo hamwe na ithuĩ na njĩra ya magegania. Na ũgoci wothe ũcokerere Ngai na ithuĩ tũtuĩke a kũrathimwo. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Wangũi wa Mwangi, the elder kanitha ũyũ witũ, ngakorwo the elder district ya Jordan, ngahonoka na ngenda Jesu. On my own behalf, nĩngwenda kũmwendera wiki njega ĩna irathimo iria itarehaga maithori kana kĩeha, iria itũmaga tũigue Ngai e hakuhĩ na ithuĩ mahinda mothe. Na arĩa me hatĩka-inĩ ndahoya Ngai amarĩrĩrie na arũgame nao, arĩa me macira-inĩ Ngai amacirĩrĩre, arĩa me na kĩeha matirĩre maitho mao kwĩ Ngai, nake nĩ egũtuĩka ũteithio wao wa hakuhĩ. Mũgĩe na wiki njega nginya rĩrĩa tũgacemania rĩngĩ wiki ĩyo ĩroka. Tũgũcokia rwĩmbo firstly na kũina rwĩmbo namba 304 rũrĩa rwerũ na 236 rũrĩa rũkũrũ. Tũrũgame tũine. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ, mogwati-inĩ maingĩ rũgĩthiĩ wĩ wiki. Twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ, wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya. Twarana na Mwathi Jesũ, rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũraihu. Twarana na Mwathi Jesũ, nĩtũkahurũka twarĩkia rũgendo. Twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ, wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya. Twarana na Mwathi Jesũ, nĩtũthondekeirwo cikaro igũrũ. Twarana na Mwathi Jesũ, twakinya igũrũ nĩtũkona Mwathani. Twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ, wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya. Twarana na Mwathi Jesũ, twatigia hanini twambate igũrũ. Twarana na Mwathi Jesũ, nĩkuo tũgatũra tene ona tene. Twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ, wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya. Twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ, wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya. Twarana na Mwathi Jesũ. Kimere ate tigane wadikeraina, eketaro dikeraina.
tũkĩigua thoni ngĩtwambararia ngĩkũrũgarũga ndĩmũinĩra Jesũ tondũ nĩanjĩkĩire magegania ngĩkũrũgarũga mũrũthi wa Juda nĩkĩo ngũmũinĩra na gĩkeno ndaririkana kũrĩa we ũndutĩte ngoro yakwa ĩkarurumũka na goci nĩkũmenya kũrĩa guothe wanakũra thũ ciakwa ikahurunjũka mĩena yothe nĩkũrũgarũga ndĩmũinĩre Jesũ tondũ nĩanjĩkĩire magegania